Wimwega mwiroreri wa metha ya Kagoni, ndirakunyita ugeni thiini wa tabarira ino ya Why Are You Single, na tunyitite ugeni mundu gwitwo Irene Wambui. Turambaniriria nake thiini wa part 1 ya rugano rwake, riu turi thiini wa part 2 ya rugano rwake. Agikorwo ni hindi urerorera rugano ruru nigetha unyite, you need to watch part 1. Na part 1 ni ngwikiriire, nona ha comment section ini ni ngwikiriire link hau uguo, na comment yo ni pinned. Koguo ukihingura kwa comments niyo ya mbere ukuona. Wambe click part 1 wirorere nigetha uhote gu connect na rugano ruru tureka thaa ici rwa Irene Wambui. Turari uhoro wa about between 10 to 12 years in marriage, na kihiko kiu gigatuika riu ni githirite. Na tukiambiriria ndirakwiria mwiroreri ati when divorce comes, ndigano, andu aria maguraraga muno ti aya maratigana, ti muthuri na mutumia, ta ciana. Na ndirakwihoya, ndirakwira wi muthuri riri uratua itua ria gutiga mutumia waku, to ni wonete dogo kana ni wonete gacungwa kana whatever umwitaga baby love whatever, ukeyuragia ciana ciaku. No guo wonaga muhiki ucio muthaka ta makana guo wonete mutumia waku hindi yo, koguo uyu kwi hindi gakinya urugari ucio uraigwa uthire urie niki wonete. Think about your children. Aigono nginya mutiganeri niki kingituma uherithie ciana wiciarire. Onawe mutumia wonete muthuri waku riu ni takatakada turagia mbeca, ni arwarire anga ni ekire, ni kumutiga urenda kumutiga woe Ben 10. Wiyuragie ciana ciaku, then what? Haya, muthenya wa umuthi reke tuthi na mbere na kwaraniria na Wambui. I hope you're learning from these stories. Cia Why Are You Single? One, to learn to respect the single mothers around us, tondu rimwe ni gwikora mekoraga thiini wa situation matangiahotire gucenjia. Wamuona makiaria na muthuri waku tia kumutwira cira ukauga yeye arenda kunjia muthuri, no. Na oroho, they are our sisters. Aikoro kwina share ya kugairwo thiini wa family itu, atumia aya makaheo ona oigai riao. Wambui, karibu sana o ringi, na thengio muno ni guka metha-ini. Njugaga guka guikara thi uheane rugano rwaku, it takes a lot of courage. No mbere ya tuthiete na mbere mwiroreri, Oasis Garden kuria mwena wa Nanyuki is a project of Optiven. Turari uhoro wa about 15 minutes kuma Nanyuki town guthie nginyagia haria project ino iri. Project ino ihutitie bara iria yumite Nanyuki guthie nginya Rumuruti, and don't forget Rumuruti is the county headquarter ya county ino ya Laikipia. Na bara ino originally projected gwikirwo rami, na ni tengeirwo mbeca ciayo cia gwaka barabara ino. Guku nikuo kwina jeshi cia Ngeretha iria itrainagira kuu, kwina jeshi cia bururi wa Kenya, kuri na airstrip Nanyuki, kuri na conservancies cia gutuma agendi moke macere ta Ol Pajeta, Mutara na ingi nyingi mwiroreri. Nita kuga atiriri, Nanyuki the economically is doing very well. Ni kundu kwina mbeca, koguo ni kundu very ideal gwa kwigithia. You can put up Airbnb ugitargeti agendi aria maroka gucera guku Nanyuki. You can buy land for your holiday home. The climate is very good, and also you can buy your land for speculation. Already project ino ya Oasis Garden ni kwambiririe gwakwo, kuri na mai, kuri na thitima, kuri na barabara well done cia Maram roads, na ubushira broti cire cigayanagio na muigano tiganite. Kwina eighth, kwina quarter, kwina nuthu, ono ungienda acres. Turauga bigger is better, ono ungienda acres ni ukuona. So mwiroreri nigetha ugie na uhoro makiria kana uthererwo ni mbica ino wega, ndendo hure na beno ya Optiven gwandikire haha 0790 300 300 0790 300 300 ni namba ya Optiven. Umahurire umorie makiria uhoro wigie Oasis Garden Nanyuki, na to kutu ugikorwo na interest ya mugunda Nakuru all environs cia Nairobi kana coast Mombasa, Malindi, ona kuturi na project. So it's a one stop shop kuri orenda nikuo ukwigwatira. So hura na beo mwiroreri, na we ugurite kiari
please kia kiu gya kurete kira gikare idle niki. When we can do something thini wa kia kiu gwakira nyumba iyo wiriragiria akorwo wendaga bungalow or a mansion kana urenda go set up a commercial apartments kana ki na nduri na mbeca cia kuigana wikaraga thi ukauga ndatarirwo ecigioka milioni 10 na ndikinyitie milioni 10. Don't worry, that's why Prometo is there for you. Nigetha you raise just 30%, then they are going to finance you 70%, and then murikanire mbeca ici wa finance ori mukurihania atia na mukurihania na ihinda rigana atia. We don't just build new houses, we can even renovate old ones citwike njeru kana tugwakire perimeter wall kana cabro works kana septic kana ndui kiri urenda gukorwo giakirwo. We are here for you. Namba ya Prometo iyo ngwandikire house screen ni 0729 506 506 0729 506 506. Na tukirekereria andu a diaspora ni murauga mutira understand trip ino ya guthie Dubai twende na kagoni 4th edition. Murauga mutira mierewa niki. It is so simple. Turathie Dubai on 17th to 22nd of April na tugathie tuikare kuu. Urarihirwo 5 nights for free, 4 nights for free. The 5th night ukarihirwo, you get the 5th night for free. 4 nights nisio urarihira, then the 5th night you get it for free. No ume from all over the world. Kuria wikaraga no ume UK tuchamanie Dubai, no ume US tuchamanie Dubai. We will make those arrangements for you. No ukena mwana waku, yes, na no urihire muciari waku wi guku Kenya athie trip iyo ya Dubai, kana mwana waku wi guku Kenya athie trip iyo ya Dubai, as long as the child is 19 years and above. Tumeshikana 19 years and above, then tugakorwo tugika excursions itiganite togwo state screen ine yaku. Desert safari, yochi na dina, Dubai city tour, na iguru rioguo ri ni tugathie gucera Abu Dhabi tuyonere the Ferrari world. Na orohori ndugagikorwo na enough time for your shopping, for networking na kwirorera kuu na gucera kuu kwionera muci uyu wa Dubai na Abu Dhabi. So it's so simple. What do you need? You just need a passport, then utuhurire thimu. Kuri mundu urafatara visa na kuri mundu utegufatara visa, depending na we citizen wa bururi uriku. So nigetha ukimenya those finer details ri nikio ndirakuhe namba ya Bountiful Safaris on your screen. Utuhurire na we only have few slots remaining. Kogwa book your slot now wina mweke wa kuriha kumagia riu kinyagia April. So you have about 2 months ya kuriha from now to April. Tonturetikiria lipa pole pole. Tugathi na ndege ya Emirates. We will stay in a 5-star hotel and everything is premium because we value you na turenda gukuhe value for your money. So namba ya Bountiful house screen ine. Babu ira turatiganirire riri watwira kana rather part 1 turatiganirire watwira ni watua thutha wa mathina maria mothe watungio wikie ni riu ni watua matua ma ni ngora riu ni ndekira matua ni ngora thukuru cia hingwo ni ngora tondu hindi cia hingagwo mweri wa 10 cia hingagwo mieri 2 November and December. Rungi tuitua ni ngora riu handire rutaniria ngasefu ni ndaruga gatheri na tunyeni na ndirathika kibarua. He mutumia twariganitie nake ni wahagiragira githeri riria ndirathie kibarua. Riu ona ndina college ngakiura ndariha nyumba ndirio guku ndathie ndariho nyumba o fedha pipeline ukorothie pipeline ngaurathie pipeline ndahurira my sister thimu uria mukuru ndamuhe story aje ngimwake njuri urenda guthie ngimwira ndenda guthie pipeline akije he mundu njui kuwi murata wakwa reke ndimuri kana wakuonere kanyumba tondu riu ni twikite was tugigetha kanyumba uria wa tondu ari best friend yake ri akimwira tondu akimwira ni mundu na situation iri hanatia koguo ndajetirie deposit ari muthuri very understanding muno no ni agipasire ndajetirie deposit tugikire hanyumba ciana ikihinga cukuru
cia riu ni ta save cia ugathie riu no ndo ndige save kindu kingi tondu kieni gutiri mbeca uguo tondu no na indo ci raithi ko ndia save kindu kinini ni ndiario nyumba ni kila kitu niri wana ndiramwitia kindu we waima we thie enda ondi na fatana muthuri tuikara mieri yo yothe ona tutari twehuranira we tembea ni ngagethie niguo gwagikinyire ciana ciahinga gwe Friday ri ndaumire ku kwe Monday ugikunja indo ciaku ngikunja indo ciakwa riu ni athie kuhe nguku irio ngimucuthiriria ngiona ni haimba ngari tondu hathie ona ciringi 20 na atiga ngihura nguo ngihura kundura ndutete nguo no gukonyora no ndamba gukonyora ciake nigetha nditie hau cigeita mai ciakwa ndingetiga ou athiete ndagika 30-40 ni ndabangite indo kumeria indo bara ngiona ngari ya mira iyo niyo yari bahati no ni ndamenya gutire hindi angicoka tondu ndacokaga nyu aricoka hwaini ciana ni ndoya igiri kahi gaka kena miaka 6 gaka ngikena miaka 3 gatikinyitie ndeke tuge 3 ciana ni ndoya ndingitiga ciana oko kindu ndakumitie muno ni ciana ngioya ciana ciakwa tugithie o ngidegera ngari ya mira atiriri ehe unjige Nyeri makinjuria kana ni urathie Nairobi tukuiye karati tukurihie 5 ngiona ni beta riu karati na ndathie ri to ndakwite nginya gaskai na indo ndagwite ndigithi kugura na giciko na ni nie ngurite koya woguo ndereba ikauga ngai o ni muthuri wa umeria ngamanya nyuti ndai mukinegena mwaria mwana gari ni bora nginye muthuri ucio ndathia gwake ri ni mathiko Gatundu koguo ugire njigwo bypass ya Ruiru bypass ngeigwo hau ndaigwo hau ri ni hokiria kinjo yake ndwara ngina nyumba na kinjira ndigwe ndi muci riu no wakuoya muthuri uyu mwene nyumba kuria ndakomborete india kwira back there mari maruta wira na sister yakwa emwiritu koguo ri friend yake akinjira wiigwe wi uki wi muci na maundu mothe ni mathiraga ningikigwa ndi relax thaa 10 ndari nyumba yakwa riu ndiramaindi ni ka ndirakomera gitangi thi gitokondoro na ciana ciakwa riu ndiribanga na mamu ndware ciana gicagi nigetha hote kurura njethe wira ngigithie ngitwara ciana the following day ngicoka Nairobi ndiguikara gicagi tubesa turia ndiatigitie riu ndatigira mamu nigetha arore ciana ukindu kiria ngoragwo ngwite uritu muno ni ciana ngioya ngimutigira ndamutigira ri oka hwaini akora ni muthuri ona ti hwaini ndakinya nyumba ri nguoya thimu ndimwandikire message oya icabi ciaku hau ndirisha-ini oguo tu njiguaga umire kwao na nduthi agiuka nyumba ihenya akorire nyumba hatite ndamutigira o gatanda kamwe tondu ni mundu utendere ni endete ekirite ni mundu ekiraga muno no ndari kuga ati ni akuhura kindu kia nyumba koguo tutiari na indo icio nyingi koguo ndakuire mattress na nduru tuindo tatu na twakurugira na riko naki agikora nyumba empty akihurira thimu ndio riu nginya ndahoria thimu ndi muteja riu nawe riu ni umenyete tactics yo uriekaga uria uragirwa ndi muteja na reke ngwire Monica hau niho ndamenyeire kura ni gutuma mundu ahinguke maitho no kohiga ukamenya ni kuri muturire ungi ndokari ngai ndijuga ni guko kwa ngai ndacoka Nairobi nigo ndatwara ciana gicagi riu ndamenya ciana cimieri ino gicagi riu ndire na stress tugicamania indo kiaria na muiritu kwaria ni kwega tondu andu maugaga ati ni kwiyanika okimwira mathina makwa ni ndirokire ki muiritu cethiaga gutuma mobile no haria thutha ndarutite wira wa kothi ya saruni ndio go fix ndio kurukenda no njue kurikia mithia akijira tutakuwa tunaenda na yeye ni andu aria ni mubaru na ni andu kiherehere awe tutakuwa tunaenda na wewe usijali ngena riu tukiambia guthi nake ari mwega tondu ona twathi gutuma twagayanaga mbeca nuthu
no harehe mwiritu ndatigite ndera tauni murata wakwa ngimwira nie ndauma kwa muthuri unjethere wira ndiramaidi ni wira uriku by 2 weeks ni ndonete wira wa mukawa na ndaona wira night shift koguo muthenya mugathi gutuma riu muthenya riu ona ndingithie ndathi gwika atia mukawa ndiragire ho ciringi 460 o muthenya o utuku koguo mwisho wa mweri ndina ringi ngirita 14 no ti mbeca tondu wina ciana Nairobi kuona nyumo kuona kuona reke tuge kuona private kuona public uko undu muritu muno ko ndatwarire ciana private ni ndaciruta gicagi ni ndoka nacio tondu ndirenda kwehereria mamu murigo riku ni nyendete kuoya murigo uria wi wakwa wa kurera ciana ciaku kahene kaingira class 1 kena miaka 7 gaka ngini kaingira baby ndiwira night shift kai mariroragwo no utuku magukoma marika thukuru magokira atia Ngai ni ndakwira wira tuigiraga thinacara koguo nguma pipeline thaa 11 nigetha nginya wira thinacara umatige marika ndimatige marika ndamatiga riu ngatiga ndaruga ngamagira irio hau na ngamera matigakie ngasi riu gaka kanini gaka ka miaka 7 niko karahe kangi kanini ngamera uria makuhinga magakoma uri ukari ngoka rucio thinacara nimekuigua wameta ti mekuigua riu wira tukuma thinacara tuke njuke nyumba gukinya raundi thinacara na nuthu tonona hindi yo gutiko jamu na hindi yo nona ngari ona ni fiva tondu urari hathate kwambata thate guikuruka tondu gutire na andu hwaine na rucini nie ngoka ngakora kahiga kagokiririe gakangi gakamwikira uniform haya ni mokirire ndaceragirwo kumukiria mokirire no ni ndera mutumia ungi wi hau mandorere tone mathia kuona TV gwake mathaa manini magacoka magathie toro ndariu ngoka na karia kanini ngamarugira cai ni ndikonyua ndigetikira konyua ni ngonywete cai kuria wira-ini ni ngonywete no nginya make sure ni ngonyua nigetha ndigathukie mathabu makwa ngamagurira tukekita twiri ngaruga ranji ngamatwarira riu icio ndaruga ranji nicio mariria ngina sa tondu cukuru gutiarugagwo riu ngigithie uguo mutumia ucio ni atwikire ni aguthama ucio wandoragira ona titaku we ni akinjuthagirire tondu ta kunjuthiriria akigia ni agiire nda kana gake kanini kena mieri 9 riu agiana ta mundu watukanirwo akiuga ni aguthie gicagi riu ningi hau naho na ngitukanirwo ciana ri ndiritigaga atia riu kuria ndaco kuria ri ndahingurira thimu baba no arahurira thimu wa muthuri father-in-law father-in-law ni arahurira thimu aranjuria we mwana atia so wa windo coke mucii nona baba no uranginyira mwanake ndari na wira waku mwanake ni arahura thimu no ni ndiro nduoyaga riu no ngioya riu tinie rita riakwa ndingioya riu ni ndakinyire handu riu akiambia kuhurira mamu muthuri akiambia kumuhurira akimwira ehe ni arenda guka kuona ciana riu hindi yo cukuru ni yahingwo ni ta 1 ni henda ciana cigicagi no ni ngutwara ciana ni undu wa utuku uthie wira cigicagi kwe mamu akiga mamu akimwira ehe ni nduguka kuona ciana no mukire nyina atari kuo no mukire na nyina riu haria ri ni ndiraigua ni ngucoka kwa muthuri niki ni ngucoka tondu wa riri ciana ici ri ni ndirona ni iraherithika utuku ciana ici ingihira nyumba ingiuga ni kindireka ingiuga ni atia ni wira uriku ndiraruta no ririkane ati kura kwa mundu kwa mbere ti kuga ati wendo nduri o haria wendo uri okuo ngoro iri uri muru ngoro iri okuo iri okuo ri muru ku ni kweri guti kundu iko ithamite ndaigua muthuri aroka kuona ciana ri ngimenya riu ni hindi ngucoka gwake tugicema tukiaria nake akijia he tucemanie Thika nigetha tuingiranie gwitu ni Gatundu
thiĩ ngonecia ciana nĩ twagĩthire tũkĩona ciana no mũthuri nĩ athire akĩitura akiuga we ndagacokera kĩ maũndũ ndimwĩrĩte nĩ ngũcoka no nĩ aitura auga ndagacokera maũndũ marĩkũ na ithenwa mathenwa merĩ me kĩondo kĩmwe matiagaga kĩ aerire cũcũ ũguo matiagaga gũkong'orania nĩ script no ĩrĩ ĩmwe ona bara gũkĩmũria ĩyo noyo script matiagaga gũkong'orania na akĩra cũcũ na bara baitũ ihĩtia rĩtagwo ihĩtia nĩkĩ nĩ gũcokera mwanake agĩkĩnyihia na we ndũrĩ wona ũguo na ndona anjinyihĩirie tene kuma hike ngĩkĩona rĩu nĩ erira ndigũtiga tũgĩcokania Nairobi we nake agĩcoka kwa nĩ okire agĩtaga shopping kega rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere gũka mũciĩ kuma hike mĩaka ĩno ĩtandatũ ndarĩ oka mũciĩ matirĩ moka kũhũra report nĩ ndahikire koguo nĩ rĩa mbere ningĩ tũgĩbangana wiki twarĩhagwo Saturday ndarĩhwo Saturday ĩno ĩngĩ rĩ Friday Saturday kĩroko araire Nairobi Saturday tũgĩthiĩ na ngari tũkĩgĩra indo pipeline mũgĩcoka Kieni tutigũcoka na indo tũtauga tũtigũcoka nacio ngĩcirekia hau Njomoko cigĩthiĩ mũciĩ tũgĩgĩcoka Kieni na nguo twambĩrĩria maica rĩu na ciana nĩ wacoka mũciĩ ndacoka mũciĩ ririkana mwana ũrĩa wakwa first born nĩ thukuru ya kau ya kana rĩu ningĩ nĩ awauma Nairobi rĩu nĩ awacoka Kieni rĩu ĩyo nĩ thukuru ya kana tuoka nĩ ya kana kana nĩ ya gatano nĩ ya gatano tuoka rĩu twacoka Kieni nĩkĩo waingĩre thukuru ĩngĩ ma acoka ĩrĩa arĩ koguo tũtikũmĩtara no ĩyo arĩ mwarimũ Rodi agĩrĩte transfer akĩnjĩra ngĩrĩ o transfer Nairobi kũrĩa arathomagĩra rĩu ngĩkĩgĩra transfer tũgĩgĩikara niĩ ndacoka rĩ ũguo andũ nderĩ mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtumia mũirĩtu nĩ tũgũtigana nake no ũhe ihi rĩa gũtigana nake akĩnjũria ta wĩyũria okorwo nĩwe ũtigwo rĩmwe ũngĩigua atĩ ũrekio baramu ũngĩigua atĩa we wĩta mũndũ ũkuga atĩa nĩ ũkũigua ũru niĩ akĩnjĩra ndĩmũhe time ya gũtigana ngĩkĩmũhe time akaigua ũhoro kumbe ti ũhoro arauga nĩ kwambĩrĩria niĩ ngĩigua ca ngĩona rĩu ngũmũtigĩra ici ciana nyumagara ĩthi that was 2019 nyumagara ĩthi ndacoka mweri wa gatano nĩguo ndacoka nyumagara ĩthi ndikara mweri ũmwe rĩu nĩ ndaigua ngumagara na ngũmũtigĩra ici ciana no rĩrĩa ndĩrarĩ Nairobi rĩ sister yake onake nĩ atũraga ahũragĩrwo wa pacirĩ akanjĩra mwana witũ areke mwana witũ orĩ ũguo ũkĩonaga rĩu nake nĩ akinyire handũ akĩmboeka akĩnjĩra rĩu harĩa ahũrĩire thimũ anjĩrire ndigũcoka gũkũhũrĩra thimũ tondũ nyonaga ngũhũragĩra ngakũmbo nĩ gũkũria ciũria itangoniĩ no wendi wao marĩ njoke kwao tondũ marĩ na sister yake rĩ akĩmwĩra nĩ magũthiĩ na mũirĩtu ũyũ wa sister yake rĩ mũruti ũyũ ũigĩtwo tha ũyũ kusema rĩu rĩu queen ĩno rĩu thaya mathiĩ gwetha oda ya matumbĩ nĩ sister inĩ kũnjĩra akĩmũria nĩkĩ woka gwĩka mwĩna mũhiki ũyũ gũkũ gũkũ gwakwa ndũkanarehe mũirĩtu ũngĩ tiga Wambui tũĩ Wambui haya nĩ manyendete sister inĩ okaga mũciĩ mũthenya akĩra mami mamũkorwo atĩrĩrĩ mathainĩrwo nĩkĩ gĩtũma wa Jeff athiĩ na mũtire mũndũ ũyũ akahageria kwaria nake mathainĩrwo akauga atĩ athire na ndanjĩ na ndingĩamwĩrire tondũ no angĩangiririe gũthiĩ na wendi wakwa harĩ thiĩ aciari acio nguga niĩ ndingĩmatengũra nĩ manyitire ndoka kũu na baba ũcio akĩnyonia wendo ũrĩa itarĩ ndonio nĩ mũthuri ũngĩ nĩ baba wendo wa mũciari nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmũrutagĩra ngũbia na no ahũragĩra thimũ twaragia nake
Niĩ ndo uguo njũkĩte rĩ rĩu ngĩgĩkiona ciana ici no nginya ngũgũtigĩra. Ngiuga ngũthiĩ na ngari ĩthiaga thaa 11. Ngĩbanga nguo. Ndona ciana nĩ ngũtiga rĩ maithori makeita. Nguo nĩ ngũhota kuoya. Mũthuri one hau ndarakũgiria. Pack and go. Urendo. Ano ehe. Pack and go. We thiĩ. Ũrenda gũthiĩ. Ndũthiĩ. Ngĩigua ndingĩtiga ciana. Ngĩikara. Ndaikara rĩ ngĩikara nyũmba. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩreruta wĩra nĩigĩte katuka ka thitima. Ndagĩtiribu kĩu kĩa mweri ũcio wa kenda rĩ gũkĩhingũrwo ga college nĩ harĩ college ĩtagwo Laikipia. Ngĩhĩta kamũcemanio ngiuga ũyũ wĩra rĩ ti wene. Niĩ rĩ tareke njige kamũkawa harĩa ĩ ngũmũhĩngĩca njigĩre kamũkawa harĩa kwenjaga fecanĩte na cukuru ndugage tũchipo. Agĩtĩkĩra tondũ ndamwĩrire nĩ maũndũ maya ma thitima ndithĩria. Agĩtĩkĩra. Etĩkĩra akĩndĩhĩra harĩ kamũkawa ga tũmetha twĩrĩ tondũ customer ũrĩa wĩkona ũrĩa ngĩnina mbere rĩ ũyũ no ambire ehere nĩgetha ũyũ aume aingĩre. Kamũkawa gagĩgĩka wega mũno. Ngai agĩteithia ngĩheo nginya cukuru gũtwaraga cai warimũ. Gwakorwo kwĩna ũndũ ũrekĩka cukuru rĩ okorwo kwĩna meeting rĩ nona cukuru ndĩyungĩte ndĩrĩragũra indo ciayo nĩ ndamaheaga gĩa kũrĩa. Nĩ ndaheagwo kakĩrĩa kau ga kũmarugĩra. Kamũkawa gagĩka wega within mĩeri ĩyo January rĩ ngĩoya nyũmba nene ya metha 5 ngĩthondeka mũkawa. No harĩa ndauga nĩ ngũra nona ndahingũra wĩra rĩu nĩ ndarũgama na magũrũ makwa. Tuocoka kanyũmba gacingu. Ndamuonirie rĩu nĩ tũgũthama tũthiĩ nyũmba ndabu tondũ nona ndĩna ciana 2. Hau 2019 nĩho ngũgĩra nda ya kairĩtu ndĩna tũhĩĩ twĩ na kairĩtu. Ngĩgĩa nda. Rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ makĩambirie wega. Ngai ũkumĩrĩte. Rĩu nĩ wagĩa nda. Ndagĩa nda rĩ no tũragiana rĩu mwanake ndarĩ rĩu nĩ gũthiĩ rĩu. Mwanake marathiĩ nginya na mũhiki Maasai Mara. Kuona nyamũ. We no wonire hiti ĩkĩgera hau. We no wonire hiti ĩkĩgera hau bahati mbaya. Na rĩu niĩ ti niĩ ngũmenya nĩ ciana cironaga thimũ-inĩ yake. Mbica. Ikanjĩra baba alikuwa. Kwanja kau ka second born rĩ kau nĩ gwakwo gakuĩte ki ya maũndũ. Gĩkĩ kĩngĩ gĩkũrũ rĩ kĩu nĩ ahigeragia nĩ ahingagĩra maũndũ nĩ onaga maũndũ na nĩ ahingagĩra maũndũ agakira. Nĩ ahũragwo mũno nĩ ithe twakorwo nĩ tũrakaranĩtie rĩ nĩ ahũraga mwana ũcio ũru. Agecora nginya mekuru na gũkũ akanjũria ya mĩcibi. Akanjũria atĩrĩ mamu hebu niangalie hapa. Orioke. Rĩu rĩngĩ nĩ amwĩta ndanaigua eciria nĩ gũkira. Ndakora ũcio mwana ahũragwo tondũ he hĩndĩ ahũrirwo. He hĩndĩ ahũrirwo tondũ na mamu wao he hĩndĩ amwĩrire ũrĩhũra mwana ũyũ akire. He hĩndĩ ahũrirwo erĩrwo arute thuguarĩ nyũmba. Ndakora mathugumo matũminjũkĩire ithuothe. Ndaiguire ruo. Rĩu ũrĩa rĩu nĩ kũigua ruo rĩu mwana ũcio agĩkorwo nĩ amwĩtigĩrĩte ũyũ first born. Rĩu ndagĩa ndarĩ twathiĩ. Nĩ ũkũhinga mũkawa. No hinge no ngerererie. Ndingĩhinga. Ndagĩa nda. Mwanake tũratwara rĩu nĩ ndagĩa nda rĩu tũratwarana gũtwarana. Rĩu kairĩtu gaka gakwa ke ũcamba mũno. Rĩu ndarĩ na ũcamba mũingĩ mũno. Ndĩna nda. Na hĩndĩ ĩno arathiĩ kwa mũhiki akanina thikũ 3. Agoka na t-shirt ya mũhiki na burana ya mũhiki na thogithi cia mũhiki. Ũyũ werĩtwo mũhe time. Time rĩu ndiyo. Time nĩyo. Na agaciruta cigaikio dustbin ya nguo na ũkahũra. Ũhũre. Na ndahũraga kĩhiko gĩkĩagĩra. Mũtumia nĩ gwathĩka. Rĩu ũrauga atĩrĩrĩ tongo rũciũ nĩ rũkagĩra. Nĩguo ũraikara ũkiugaga. Agũka na nguo icio. Wega. Wamũria.
Wamuria agakura ni haciandikitwo ni ciake no ciaku ciha uthaya nduri nyumba ni wahingirie nyumba brother ciaku cikaraga uthaya ciina atumia ndungithi kurara kuo ngui ciranunga maraci tondu no kingira nyumba uguo na ndugutiri undu ni uramaigua riu riria tugikara ni turakorogocana mwanake ni uma nginya nyumba thaa 11 athii na ngari ya kiroko nigetha akinye uthaya tene akore muhiki ataumite nyumba na nie ndamenya ni kwarathi kwa mwendwa gutireire no hindi yo ndakwira ndaturaga ndiraga kurira ngiandikaga message ngimuranie gukuona ingigakwa ndukana thike ugathika ucio wendete wonage mbirira yake ugakena tuikara tugaikara uguo tugahuhana uguo riu nie ri ciana ici ciothe ngitire muthuri ndari umangurire nguo cia ciana ni uragire nda kembeca icio ukagurira nguo ciana we wibange nda ni ciaku ciana ni ciaku ndani yaku no uragire no uragire riu nie ndebanga hau ni ndake njuge ni ndagia tubeca wega ndahota gwika tumaundu tondu ona ni tukugura ng'ombe nake mucii ya ngiri ni ngiruta ngiri 25 nake akiongerera icio ingi no ng'ombe ndio ndiaheirwo na ndururu ona 10 na yari na maciaro maya meri na nditindanire nduriria makionire na muhiki uyu ati ni ndwikire too much ri mathia maka discuss muhiki uyu ni ajue fiu in and out ni ajue fiu mathia maka discuss na muhiki uyu riu makiona wega atiriri tuguka ngukomborere na hau haitu handu ha kuriha ciringi 20 koguo wina nduthi urathie ndaika 3 ha ciringi 20 nigetha ndige kurorana guku muno yo thaya atige gukorwa giciria muno amunene twatigani no riu areho hakuhi hariwe na no mukiegu akunjira atiriri he mundu turathamia na murata wakwa tumutware na gukwira ndoreti ni ndagitari kumbe ni muhiki urarehwo akurara kuo na kwi juma kanitha ni twathia kanitha Sunday muthuri ndaguyoka nyumba we mutumia mugi na mutumia mukiugu no uraigwa maraci maguta mati magwaku hau niho ndeihuririe ucio niwe wathami no ndiwe kuri ari atwarwo no andu ni moi tondu gitanda giatumithio hau gitanda kametha gakurugira gatumithio ku hau hagaitu niho gatumithio no we mutumia nake ndaramenya ni cia muhiki ni makombora nyumba nigetha atigage kurora yo thaya atige kurora riu ni kuhinga maitho akoragwo maita maingi mucii ini tondu ona athie kuria ri kwa muhiki ri ni ndaika nini thita agacoka nyumba indigo kiuga mau mungetha kwi murata he murata makoragwo nake wendagia mbuciri tugaikara ngiikara uguo ngiita mucemanio ngimenya we uguite wana muno no hindio atanathamia muhiki ri ni athuri aria matendete ikombe cia kauru anyuagira gikombe gia ifati okari ni ndia mwikira ithirio na ndathie toro to ndire na story nake ndakiuma kuri uma hindio tuikaraga sister gakwa ni gokite kundeithia karia kanini riu ndinda na ni ndahetwo wira cukuru muthenya ucio koguo ikombe iria ndaheagira cukuru ri nona ni tukombe twega we tondu ringi ni bodi gukite ya mucemanio ndia gicithambagia ngaicicokia ndiro muthuri kumbe na rwake ndakorire gikombe giothe kia ifati akimemendete agagikia dustbin ici ri ga sister uyu wake wa pasire ri heka yitu tuikaga nake gaka kanini ndiko gakwirwo twarira tata gwi ikombe icio mukawa-ini na konga kera ikombe icio ni cia nyumba ngagacokithia gagathi gagacokithio ni mama ndauga cicoke ndio sister yakwa etoro ni araigua ndeto iriku akauga ndauga cicoke ngicitwaranie mwenyewe riu aruta thiaya uyu ki ati gikombe ni gicariku ndakinywera gicariku na akahura mbica to ni nguthi gwi baba wao ri kumuga ri akahura mbica nigetha onanio evidence gikombe kirari kigwathia gicariku icio ingi cimendere kio ciothe wakwa ndaugire ndikagura gikombe gia ifati ringi kuma muthenya ucio cihurite dustbin ngimwira reke ngwire hindi ndi no rume
hindi ndia kiurite ndina nda ndina college ndina mbeca ni ndiranyita tubeca ngimwira reke ngwire ugucoka kuri uranyuagira cia ngiri na 500 tiguku tiguku akinjira agaki ndutu kinegenania sister yakwa ndari otoro ni araigua ni umuka njukiraga thaa 11 na ndiri ona nda 11 ndikwenda itheruria wira ndakwira atiriri wahe indo ciaku ume uthie ni unogetie na ndahota gugwika uru ume uthie biu ngimwira ndirathi kundu niwe muguthu chukua vitu zako wende we niwe muguthu haya akinjira tiga uguo wira ucio witia naguo nguhinga ngimwira ino kuburi shika ni uhinge ni mundu ukugiriti ngikiona anga ni njui kwaria nga ni wehereirie urimu wa kumuonaga ni ta ngai anga ni njui kwaria riu hindi o gitiribu kiu turarakarania umenye ndaria gwaku nyumba ndangiria koguo kagathiite toro we ariaga mbuciri na mwarakarania riu nginya andu mamenyaga nja niwe kurura na thamo cia githii kugura cai mukawa na ni uraruga mukawa koguo andu obviously ni mamenya ki ni murakaraniti ningi ngigithii uguo twarakarania we muhiki niguo agikomborerwo agiuka hau ndikumenya na ndikuhiuga kumenya ninguka kumenya ngiuka kugia mwana ngimuria ikae wakomboreirie ng'ania hana akinjira riu tondu wamenya nikio ni undu uriku munene ugwika ta urugwika atia ngimwira ni waguti undu ungwika by the way ndiagika atia ndiguti undu ungwika riu hau ngikururira ngimenya riu we ni undu uria ndekaga Monica ni ndukundagaria ndoke guthii na rucio ningwibanga no nginya menye ndirathi gukombora nyumba naki hau ngikururira gwikara ndagia mwana ri that was back 2020 ngigia mwana ndagia mwana ri ndagia mwana tuikarite nyumba ri hau metha-ini ri ona itaninite wiki akijana ngwenda atwarie ngimura atia kuma umuthi umenye murieri tiga uguo negenaga ndaiguire ruo rauma haha nda rukinyita nginya mutwe ta mundu wa uthu nginya ni stroke kiruo kiu kianyitire hakuhi mweri mugima rukianyitaga ngarekia mwana ngaturia maru nganyitirira ndoo ni ruo riu aca ngimenya ca ni ndingikara turi eri ngihurira fatha-ini ru ngimwira baba uyu hana kuhana ngimuhurira thimu riu kana hindi ona kena riu ni kanina ndingithie nako koguo kianina mweri na kindu twambia guthie cira mucii tugithii twathie ri twi mamu wao na baba ona nina muthuri no hatire mundu witu ni ithuĩ tondu ona Ugikuyu-ini gwiragwo mutumia orabati kwamba guthie kwa muciari ake a muthuri ngigituike ngithie kuga ku baba akimuria atiriri ndenda gukuria atiriri ni urauga ni kuhikia mutumia ungi niguo wa Jeffrey niki agwikite giki kinene o kingituma uhikie mutumia wake he gitumi kimwe kiiganu na negwitikira akiuga ndikona mutumia ungi toyo wa muyo na gutie mutumia wa bata toriku ta wa Jeff nake baba akimuria atiriri uyu wake ari urenda kuhikia niki akimwira reke nani ndingimutiga ni maria njikire baba akimuria mariku ni mariku macio agwikire nigetha uge ndungimutiga mutumia wa muiretu wa mwanake ri baba akiuga muhiki ndakuhikio muoyo kana atari muoyo ndakanaigire thome uria kana uria kai uyu kuhikagio ni ri ningimuga atiriri ngira baba ni ri ndirarega ona mundu no agie na atumia eri na ni ndingikona thina no mutumia uyu muhiki uyu angiamenyire ni angiendire gutuika mutumia ri
ndangĩagereirie maũndũ maya ngereirie ndangĩagereirie maithori maya mangereirie gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori manjihũrĩirie mena mũthuri ũyũ rĩ ingĩruta atĩa ho nĩ arehwo ingĩruta atĩa ho ndũngĩruta na nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ ona kabang'ania nĩ ona twahĩtania nĩ gũthaitha we ndũĩ gũthaitha nĩ arakwĩra ũguo kũrĩa nĩ athaithagwo no niĩ ndingĩgũthaitha ndamwĩrire niĩ ndingĩgũthaitha tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa nja ti mũndũ ũigĩte na kũu nja niĩ ndĩ mũtumi na tũbatiĩ gũikara thĩ tũkarie rĩu baba nĩ arakarire baba wao akiuga kũu ndakanaingĩre nĩ twatiga ndakanaingĩre ciana rĩ akĩũrio Njoroge nĩ waku Kamau nĩ waku Wanjĩra nĩ waku ndauga ciana icio citikanaume gũkũ rĩu kĩu nĩ kĩoho ndoho nĩ ndoho no ti kũnjoha nĩ ruo rwa mũciari ũrĩa tondũ nĩ anyendete nĩ kũigua araigua ruo ũngĩ ngĩthiĩ mamu wao akĩmũria atĩrĩrĩ tondũ wauga ũguo rĩ mathainĩro kũngĩtuĩka nyina Jeff no athiĩ aremwo nĩ gũkirĩria auge nĩ agũthiĩ ciana ici atĩa baba ndaririe no mwanake ndakwĩra reke ngwĩre erwo ndakũhikania arĩrire maithori aumagwo nginya nĩ ngoro tondũ nĩ erwo ndekũhikania niĩ ndagũa na mĩtheko kuona mũndũ akĩrĩra kumbe no ũrĩre kumbe no ũrĩre akaumwo nĩ ngoro ũguo arĩraga akiumwo nĩ ngoro hĩndĩ ĩyo nona ndĩna kana karanyitwo ũũ nĩwe tũgũkĩte na ngari yokĩte kuya brother yake ya Nissan niĩ ngĩona haha rĩu akĩmũria baba ngakĩ mũndũ ndangĩka wendi wake akĩmwĩra reke ngwĩre kwĩ maũndũ mangĩ motũrĩka ũngĩkorwo nĩ warũgamia kiugo kĩmwe kĩa bata kana uge mũtumia ũyũ agwĩkĩte hau no tuge kĩ tũgĩgĩtiga baba akiuga atĩ ona akĩrĩra rĩ akĩnyua maĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ hikia ũrĩa atĩ ũkwenda niĩ rĩ ngĩra mathainĩro atĩrĩrĩ niĩ ndigũcoka kũrĩa tondũ niĩ ndahana Ngai ngũthi kũragwo mũndũ ũrĩrĩte mũndũ ũkona mũndũ arĩrĩte na akauma ngoro tondũ nĩ erwo ndekũgũrana mathainĩro akĩnjia coka kuo gũtirĩ ũndũ angĩgwĩka rĩu mũthuri rĩu ndigũkuo tũgũtemĩra mahuti nĩ mũndũ na rĩake twathiĩ rĩu nĩ twamũkana tũgũthiĩte tũrĩerĩ rĩu nĩ mwamũkana rĩu ngari atiga nginya gũkũ tondũ arona ta angĩgua na hayo ngari nĩ stress nĩ agirio kũhikania nĩ agirio mwendwa we niĩ rĩ ndainũka twakinya nyũmba mũthuri wĩra-inĩ wake nĩ wakwa nĩ nyandĩkĩte kairĩtu ga kazini ga mũkairĩtu ka mwana brother yake ndakinya nyũmba rĩ mwana wakwa rĩ gaka kani kairĩtu rĩ kana kambĩrĩria kirĩro hau mwana rĩra ndamũruta nguo ndaronga gũtirĩ ũndũ areka hakiri oro rĩmwe cikĩnjĩra atĩrĩ nĩ hwainĩ ngira gaka gakũrũ Jeff enda kuambia baba kwa job akuje mtoto ni mgonjwa ona ndienda kũmenya kana ndũhĩtanirie no baba kũrĩa nduka-inĩ nĩ mĩrararĩa nĩ ũrĩa arakarĩte nĩ ũrĩa andakarĩtie nĩ ũndũ wa kũmũgiria ndathiĩ kũmũcuka gũithi no nĩ atũraga eraga sister yake atĩ God mũtũrĩku tondũ nĩ nyendetwo nĩ ithe nanyi na sister yake nake akamwĩra atĩ mwana ũcio okire gũkũ akĩonia aciari nĩkĩ nĩ aciari na gũtirĩ ũndũ aregaga erwo nĩ aciari rĩkũ aya rĩu koguo nĩ amenyaga baba nĩ anyendete mwanake nĩ agũka ngĩhũrĩra baba thimũ hakiri cikĩhũra oro imwe ngĩhũrĩra baba thimũ ngĩmwĩra baba kuma nyume kũu rĩ mwana rĩ areka akĩnjũria nĩkĩ areka kũrĩra ndaronga ndareka anjĩrire ta mwĩre Wanjĩra ũkome ũkire na wonge na ũkome ndakwĩra ongire agĩkoma okĩrire kĩroko mwana Ngai ndondũ ithe nĩ araka ithe nĩ ndecirie nĩ ithe arakara tondũ ndamwĩra ũguo no gũkoma akomire na ndarĩrire rĩngĩ tũgĩikara rĩu tũtiraiguana rĩu kũhana rĩu nĩ kwarũra biũ
ciana tugikara riu ni ri haha ri ngugitua ha matua atiriri no ngura riu kia biũ riu gia biũ na ciana ithatu no ngo riu ni undu wa nginya ni kuheithio Monica ndacoka wira-ini wa mukawa tondu mukawa ni uraire gwika wega kairitu kare itariho kairitu kare gatiraruta wira wega koguo rakinya rent ndireriha ndamwira ndihire rent akanjira hinge wira no gikeno giake arenda hinge we nigetha ndure magerio-ini maria ndaturaga ndacokire wira mwana na mieri ino iri chief wa kuu anjiraga niyo mathekaga makanjira ati we ndugutuhe iria uracokire wira gwika atia na ndutiukite kunywa nginya cai no nini ni ndiramenya mathina mariku ndinamo tondu ndarega kuruta wira ciana ciakwa itikuria ndiriona thabuni wa kuhurira ciana ici nguo ngigituika riu agithie gwitheregie akimuria baba waugire atia uhoro wa kuhikania nduri uramuma amukora na kururu ona kuu ni kurithagio baba nake ri akimwira we hikania okorwo ni ureithiete kuhikania uhikanie na wiki uria ukwenda no mwisho ni ukarira na undiri baba ri mwanake ndambata baba akihurira thimu wa Jeff we busy hehe ukana haha ngora na haruru ngikurugo na ngikurugira hau ni anyona ni amenya ndathi gwithe ni ithe wa njita mwanake uma haha na njira ni akuhika kana no arahikania baba akinjira ni ndamwira eke wendi wake kana we ukuona atia ni ngimwira ona ni nguona urika atia o uguo tondu ndungikigiria mundu uria arenda ndutugigitigana uguo riu ni haha ni ndabanga ni nguthie tondu ni maundu maya ni matuikire too much tondu between hau ri mwanake riu ni arega gukura kindu mu nyumba ngimenya nani we ndunjui endurendia ngina ngasi na ndungirehe ngina ngasi nyumba na ni yakwa ndirerugagira nayo mukawa riu mwanake oyaga nguo agekira kabagi agathi gwithambira kwa muhiki kuria makomborete agacoka agekira nguo kabagi ciina gikongo kanga gikirirwo hau ngahura muhiki ndoi kuhura aca ucio ndangihutia mai ngahura riu ndoka kurira mwana ena mwaka na nuthu na ni ngumwira ni nguthama ti ati ndathi na hitho ndamutiga kwa muhiki agithamba tondu ni handu bara-ini ndathie kugira tubeca gabengi gacako ndacivite ngigithie no hari tutanoka kugia mwana tutanoka hau ngigira mbeca ngiriha nyumba handu ndarihire handu ha ciringi 20 kuma wira-ini ni wira ndingitiga ndatiga wira ndere ciana naki na mundu ndeguguteitheria ciana kiu ni kindu kia mbere ndamenyaga ngigira kama sister karikia form 4 ni kwanjikaragira na mwana uki mucii na ni ngoka wira ngithama na ndirathama ati ngihithaga ni ndamwira umuthi ndirathama ni ndanoga ni aramenya ndirathama hwaini ucio ngigibokera indo ciakwa ni ngigithama mwanake agiuka akiona riu nyumba indikire nene kumukira agithia agikombora kanyumba ka bed sitter ndaguthi kuikara kwa muhiki riu muhiki indo cia muhiki kugirwo moke maturanire maikare guku o tauni ino turi wira muhiki akigikigwo akigirwo indo haria komborire ri hari kairitu kamurata kari kamurata gakwa koguo mari murango uyu na gatuka kamurata gakwa ndo mwanake uria wandugagira chapuri ari girlfriend ya kairitu ari boyfriend ya kairitu koko ni gokaga ha ndio kaga kanjira atiriri mama Jeff kwa wife amekuja ngimwe sasa juu amekuja nifanye nini kumbe muhiki araigua uru tondu kwa wife ni okire thie ngarute haro tondu makoragwo na mwanake ni moyana na mwanake makoragwo na mwanake kairitu gaka ni moyana na muthuri wakwa ena muhiki uria ararira urareragirwo kuria riu ningi ni ahoya kairitu gaka na hindi yo ndora ri ndoigwa ni ndora
na andu makimaka muno tondu ni monaga family ikarite wega kawa Jeff angiura riu kiu nikio kiari ki gatauni-ini kau ndaninire wiki muhiki ucio ungi riu uyu meini uyu atumatu uyu waliragirwo uhiki riu ni ambiriria guka tauni riu aroka wira-ini hake magakiumagario paraita haha agakiumagario agakihebio ngari agacoka thaya maroka magekira jampa ihanaine makauma tauni rugongo magathi kuria nyama kianda urio kuu no urona ndario kuu no ndirona no nie ndire na horo nao nie focusite na wira iguru ria ciana ici ciako riu ri muhiki magigiikarania muhiki ari muritu ni ndonire ni muritu uyu wero ndakuhika no riria ndathire ri mathaini no ni oririe atiriri riu tondu ng'ania ni arathire ri mwana ng'ania gutura atari mutumia ureke arehe uria kwe ekwenda na ni tishugo ndaiguire na mundu ungi ni murio wa Njeri ni mamu akinjira ni mamutwarire muiritu uyu mucii uyu baba waregete no baba ya mwendire amwitikirire shingo upande koguo ndamwitikirire igana kwa igana ni ucio ni thina wa gwitikira uikara muikare ucio ni thina wanyu ningiruta wira no ndiraruta wira no ciana ciakwa no irathoma uona itirauma nyumba iraikara nyumba riu ndaraciona no ndirathii na mbere na maisha makwa riu haha tugiuka ngithamira handu hangi kiritu gaka nigetha ndigakanie gucoka gundehera mucene ri ngimwandikira message ngimwira ebu ambia uyo ng'ania mwinake ati gucoka kundehera mucene ni njui mukoragwo nake na ngikandikira onako akinjira ona ni wamenya ona twinake uriri kai uyu ungi wako uyu ungi nake waguikio ri okaga ri once na tiwe wakomboreirwo guku rure muthuri ndagithama ndakiura ri ndagithama agithika nyumba kanini magira indo cia muiritu maturanira riu koguo muiritu araikara nyumba eno maraikara nyumba eno uyu ungi next ino koguo uyu ni araigua uru tondu uyu ni ayuki no arenda nie ngarwe nigetha ndimwehererie kindu kiu araigua ngoro nona nie ngarwe no nie ndiare na mathaa macio mawana maguthii kuruira mundu ni ndarwira ona mature ndarwa na mundu aca riu mwico kurithia atia mwico ri uyu woka ri uyu uguturagia na maithori ri nitumwite ex uyu guturagia na maithori uyu wina ihu uyu marekira jampa ihanaine ri ni ari menya neighbor onake ariaga kundu guku ndai na thina ndoria muthuri ri muthuri anjirire ndari na thina ucio ndakona thina include ni muthuri ni araria na akaona mundu wa kumuhurira nguri ni sawa maundu me sawa riu hau mirumanire-ini ri ndia kumuhira muhiki mukoragwo na kairitu kau kiri kairitu ni kaiguire uru the following day gakiroka guthikwo Nairobi anga ni ka Nairobi riu muthuri hau niho akuhera makinya angore ngina gwakwa nyumba akinjira niyo na ng'ania ni turatiganire nake ni ndirenda ucoke kokoragwo ari ki duster ni ndirenda ucoke haya sawa nie ri ndikwamba gucoka akunjira riu ni ndetikira gucoka ni ndacebaga akauti we ndangĩkomberwo rũni ni ndacebaga akauti na akauti yakwa koguo nĩ twacebaga nĩgetha tũkahota gwĩka ũndũ twĩkũrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo tũtambĩtie haro rĩu yanjoreire mapu ya Kenya ĩkarĩka o ndoka anjĩra rĩu nĩona nĩ ndaingĩra box nĩ ngũcoka anjĩra rĩu tondũ hatũkombore buroti rĩ ndirenda twake arĩ na gaburoti ndirenda twake ni wa Jeff ni ukungurukia tondu riri riu ningi wacoke ni ngucoka ni wacoka ndigũcoka thaa icio tũgũkua rũni nĩ anjĩra twĩ thutha kũndũ kũnene mũno tũkue karũni
Na rĩu Botige wa Jeff rĩmwe atumia nĩ mũnyua bangi tondu rĩrĩ mũndũ ũyũ mũrarĩ nake heithe akiuga nĩ arenda kũhikania ero ndekũhikania arĩra umwo nĩ ngoro we wakiuga ndũgũikara kũndũ gũkũ tondũ nĩ ndagĩkwenda na mũhiki ũyũ gwatuĩka nĩ atwarwo gwĩ ithe amwĩtĩkĩra single party then uke wacoke wacoka tondũ matigana ka gwathi atĩ matitiganĩte o nĩu nĩwetĩkĩra mũkorwo mũrĩ erĩ rĩu nĩ ta ndĩroka gwĩtĩkĩra mũkorwo mũrĩ tukorwo tũrĩ aya tũrĩ erĩ makĩnjĩra tũkue rũni rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ ta ndetĩkĩra tũkorwo tũrĩ erĩ na nĩ tũkwaria nginya na mũirĩtu ũyũ nathi ukamwĩra nĩ ũguo karibu nyumbani na wĩigue mũciĩ kumbe mũirĩtu ona tũtiaikarire na magoka makarĩa capa gwakwa kũrĩa ndakomborete na mũthuri ngoro nĩ ororo ngona atĩrĩrĩ nĩ karĩ niĩ ngoragwo ndĩmũhĩtia rĩu njororo ngo rĩu haya nĩ ndendaga kweheria kairĩtu gaka in the picture tũgĩkĩaria na ũyũ ũngĩ kumbe ararekondi agatũmĩra mũthuri ũrĩa ndĩrauga rĩu ũcio rĩu ngĩmwĩkĩra X rĩu ũguo tũtiraranĩria rĩngĩ rĩu ona tũtiathire kũnene tũgĩtiganĩra hau mũirĩtu ndakua rũni rĩ tũgĩaka nyũmba ya rumu 3 no hĩndĩ ĩno tũkũgĩa kua rũni rĩ ndakuire rũni naniĩ mwaka kũ twaka broti nĩ tũrĩuga broti twaka broti twakua rũni na akaunti yakwa na twakua kana akaunti ya mũiru ũyũ ko wife nĩ mũciĩ-inĩ wakwa nyũmba ĩrũme akĩnjĩra atĩrĩrĩ na ngĩona nĩ wega werĩ ũrĩrĩhaga rũni rwaku na twaihũria rũni rwa 1000 rwa mwaka koguo ndĩrĩrĩhaga 11,000 mweri nake akarĩha rũrũ tũgĩaka nyũmba ya rumu 3 twaka nyũmba ya rumu 3 rĩ harĩa rĩ nĩtũramba mũrĩikaraga agreement yarĩ mũrĩikaraga inyuothe kũu ũrĩa ndarĩ na shughuli ũrĩa maisha make nĩ mana kũu ndarĩ na ũhoro nyũmba nĩ yakwa na ndaka nĩ ũndũ wa ciana kumbe hĩndĩ ĩyo gacagaca-inĩ ĩyo nĩ twakoretwo ndaratigana na tu behavior tũrĩa twa mũhiki kahiki karĩa ona tũrĩ erĩ rĩu nĩ aroka nginya rĩu gwakwa kũrĩa ngomborete na akarara hĩndĩ ĩyo mũhiki rĩrĩ mũhiki makĩhĩtania nake ũyũ ũrĩko wife mahĩtania nake rĩ kairĩtu nako karĩa rĩ nĩ karamũthaitha magĩcokanwo na kairĩtu karĩa moni kareke ngwĩre mũndũ warĩ wa mbere gũkoma nyũmba ĩyo nĩ kairĩtu kau ĩyo twaka tondũ Nũigua ndĩrĩ o broti. We ũrĩ o broti. Nake nĩ athamia indo ciake mbere. Atwara kũrĩa kwa kware kũrĩa gwitũ. Kairĩtu goka na gũikara thikũ ici ithatũ wega nyũmba ĩno. Nyũmba nĩ yarugũrio. Nĩ yarugũrio na maroho marĩa mau. Nyũmba nĩ yarugũrio. Rĩu ngĩendekera rĩu nĩ twaririe na ũrĩa na ũrĩ koi. Ukimwĩra nyũmba ngĩmwĩra rĩrĩ nyũmba. Nyũmba ndĩrakahe ya ciana na ya komone nĩ ng'ania. Rĩu rĩ kumbe mũirĩtu nake ararekondi ereu muthuri. Nĩ ndamenyire na rĩu ũcio story ciake ingĩrengera hau. Kairĩtu rĩ muthuri rĩ makĩhĩtania na kairĩtu makĩhĩtania na ũyũ. Rĩu no ũngĩ ũgũcoka wa Jeff. Rĩu no tware indo ciaku nawe rita rĩaku. Ndigũtwara akũnjĩta hwainĩ anjĩre atĩ no kĩinũka rĩ ũgere haha wĩra-inĩ wake. Ngĩkĩgera akĩnjĩra ndĩrenda gũkwarĩria ndagĩka cigana na nĩtũrahĩtanirie na ng'ania no da na niĩ na mahoya maku anga nĩ macokagio nĩ Ngai no nĩ ndamwĩrĩte nĩ ndĩrĩhoyaga akĩnjĩra we hoyaga tondũ ithuĩ tũtihoyaga Ngai we nĩ wohoyaga wĩ wika no nĩ anjĩra mahoya maku nĩ maracokirie nĩ twatigana na ng'ania na niĩ tũtigacokana nake ngĩkĩona rĩu kĩhinga kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene nĩ kĩehera na ndikwenda ũkaigua na andũ kairĩtu gaka arĩ nako kenanda yake no niĩ rĩ ndirĩ na bata nake na mwana na ndirĩ rĩndĩ gũkahikia o ta ũrĩa nderĩtwo kairĩtu gagĩthiĩ gakĩruta nda
to nä kerwo nä må thuri ndarä na bata na kä na mwana na nä ndacoka rä u nä ndaiguithä kana nä ndacoka kä ndacoka må ciä nä å kaingä ra nyå mba ä rä a karä kä ngå ingä ra nä kuo wathiä akä rä u å rä haga rå ni ngiri 11 twaikara rä thutha anga wa wiki cigana rä macokanwo na å rä a å ngä å rä a ko waibu må thuri rä ngari no chi maguta agekä ra ngari maguta agathiä o Nyeri magakoma matiagä thiä Nyeri matigå gä koma rå njini ya raithi ngari watara hä ndä ä yo maguta rä ndaä nä ngiri 10 nä ndä rarä ha råni ndä renyerekia ngaga kå ra nginya kä ndå kä ega atä nä getha tå thiä handå hangä next ngä mwandä kä ra message ngä mwä ra kumania na å må thä ndikarä ha råni å rä he wende kana ndwende silipi å ngä korwo ciagu nä ciaraha rä ona nita makona hote gå thiä ndikarä ha ngä rä ha råni rå u mä eri ä yo ä tikara mä eri ä igana to rwarä rwa mwaka mä eri 7 mwanake akä ambä rä ria rä u andå a råni rä u marangora ngametå ma kå rä a nao makauga nä ni moä no råni no nginya å rä he rä u ndikå rä ha nä ndarega nake magä bangä ra na må hiki å yå okorwo ndå kå rä ha råni no nginya no nginya å hinge wä ra å wä ra mathiä te makanjirä ra nä guo tå mandä tä no rä rä a ndaitarä wä ra rä nä ndamå inamagä nä ndenyihagia tå gä thiä hä ndä ä yo rä sister yake ä gä kuithia kana gakä hä ra nyå mba ga form 4 tå gä thiä mathiko twathiä mathiko rä na ngå mwä ra atä rä rä ä tå thiä mathiko tå kue na ngari tondå nä å rathiä na ngari ä kwarä it was Tuesday akä nja niä ngoka Thursday mathiko nä ma Friday niä ngä getha må tumia nä gwä tungumania tondå ndirenda gå gä tä ra mathiko kå rä a nä må ciä ngä gä tungumania ngetha mbeca ndigå kä rä ha itä 2 cia ngari na nä niä ngå ruta mbeca bia nginya cia ciana å cio ndamuonire hwainä å cio hau ndakwenda kå må kuha hä ndä ya mathiko rä matindire na må hiki makä å rå ra kå å yå å ngä ni na nä matiganire kå u må ciä kwa mathiko rä u ona andå ao matirakä rwo å yå nä ng'ania nä ng'ania ngå nuna atä a ngå rakara atä a tå gä coka rä nä ngå kuo nä ngwä rwo ndä thambe nguo ngiuga ndirakuo mathainä akä njå ria atä rä rä u nä maå ndå marä kå wambia wa Jeff ndå kuo hä ndä ä yo ngari ihå rä te atä a må hiki nä athire rä u nä the following day niä ndaumire moro ngä å ka Nyeri itethambä te ona ndoro yakwa magå rå gå tirä handå ndä rauma tå gä å ka rä u ndä tå tikwaranä ria ndoka ndarwara ndanyitwo nä corona nä ngå nyitwo nä corona anga nä må ingä å rä a ndarwara må thuri rä nä ndä rathi wä ra niä ndingäaga gå thiä wä ra niä ona nginya ngä gä a mwana ndathire wä ra nginya Saturday ndagä ire mwana Sunday na nä å rä a itahingå raga wä ra Sunday mwana angĩokĩire hau angĩamũgĩrĩire hau ndĩathiĩ wĩra ndĩ mũrwaru ngĩigua Sunday nĩ ndanduka too much ngĩthiĩ thibitarĩ ndĩna stress thakame ĩ thĩ thakame yakwa ĩthiaga thĩ rugarĩ wĩ thĩ anga kĩĩ thĩ indo ciothe ciĩ thĩ ndĩrathiĩ bara ngĩtũgũgaga ndatiga mũthuri nyũmba na ciana ngĩta mũndũ wa nduthi ngĩmwĩra nyinũki ngĩũka ngĩkoma haha mũthuri ũyũ ndangĩkũria nĩ kaĩ mũrwaru ndangĩkũria ndeta mũtumia wa kanitha ndamwĩra oke andugĩre ciana irio tondũ ndirahota gũkĩra ũtukũ ũcio nĩ agũka nere mwana atĩrĩrĩ nĩ andiga hau ageta kahĩĩ gaka kanini akamwĩra atĩrĩrĩ Jeff nimeenda tuonane kesho na ndi mũrwaru hau na ndangĩkũria kaũ nĩ kwĩ mũrwaru hau agathiĩ agakoma kwa mũirĩtu ũyũ wa cukuru rĩu haha ndoka tuoka gũtiganĩra rĩ anjĩra ndarega kũrĩha rũni macira hinge wĩra akĩnjĩra okorwo ndũkũhinga ũcio wĩra ĩyo nyũmba frame harĩa ndũkanagere nake akĩrire mũru ndetirio ngari thaa icio na hĩndĩ ĩyo nĩ ngimĩte mũtu wa mandathi na ngahĩgĩra mboco cia gũkaruga rũciũ
ngimwira ngira mundu wa ngari ukaunjoe rucio rucini ona gatari itheru riu ni ndararire ndina guoya muingi muno tondu ndonaga uria nginjuraga ni kurakara ngioya ngibanga indo ngiukira 11 ngibanga indo hau niho akuriria ciana atire nu kwenda guthie na mamu gaka ni ganene to nikamwitigirite gakiuga ni gagutigwo na ndingi akimubocire agitigwo gaka nini ri gaka second born ri mimi naenda na mamu ucio tago ona landlord wa kuria ndakomborete nyumba njiaga ni mwana wa mamu wao tuni anyendete tugigithie na mwana ndatuthathiete ni gukugia haro andu aya ndora moke mandutire indo ri akuhura murutu githitho bara itahana nani ngihurira cifu akinjira thi borithi kundu ire banga atemange murutu banga ucio aturaga anoraga hwaini koguo nikio ndiraigua guoya ningiuga mbu ngimwira ndukire riu haria athire gucomorera banga murutu akihota gwika atia kura agithie borithi agithecithia thi ringi guku akiuga ni ngumugiriire njama koguo ngithi borithi ri turakora ki eku ni akinyire mwana ni uma cukuru ni twathie tuaya P3 aero athia ngaki akathie thibitari uyu murutwo nake aero athie thibitari ngiuria muborithi ni ndi murwaru na mwana ni murwaru na ni turanyua dawa na tutituraria kindu na mwana no wa cukuru arauka guthitanga ni mwamwetia mbeca ni ndi either no munjikirie thiini tondu ni mwene ohoro riu hau neho thigari cietikirie ikimwira abithindurwo maundu macio moke maiguane mabithindurwo maundu mariku no haha muthigari ni aramwira atiriri mutumia uyu ri uramwira ahinge wira niki kondu induragwa wina atumia eri kotangira ucio ungi ahinge oke akiuga ucio ndangihinga muthigari akimwira agituhe time agitwira aliai no muhota kuigua ni njikarite fomu mwisho nake mwisho mundu aroretie maguru na gwake muthigari okire agitwira enda utore huyu mwanamke pesa vitu zake hadi mwanaume wa aina gani mwanamke ni kubembelezwa tu tungia gukora haho kimuthaitha ukimwiraga ki ni ngwendete ki amwirire to ukacia ukubereka riu mwana wakwa ngimutiga uguo uria ngiuma wathi na kunini ndakombora oku town iyo riu nikuo ndakombora ndirenda gutiga wira tondu ndiamenya ndatiga wira ni ngurio ni thina ngikombora nyumba ni ndaikaraga wega ndiuga ndikara hatu maisha wega tondu ndirahota kwirihira nyumba ya gukoma ya wira na ciana ni irathoma riu muthuri akwandikire message akera gwira nduka mwana ndakana gwitie kindu ti guthoma thomaga ni wira urutaga na agathie akaingatithia kahika ugako gakeri agakera uthi wira nyukwa kuguragire kila kitu ndukanoke kunjitia kindu haha mwana okire akiriraga nyumba ngimwira ni sawa ndugacoke guthi kumwitia riu nigo ni twauma ku Friday twakombora Saturday Sunday ni akoro ni ugucoka kuora kiruganiro ruthirire haha Sunday mwana gaka riu ni karenda kuonio riu miago ya iguru muiki uri akihurirwo thimu wothaya akihurirwo thimu magioka magitwarwo swimming ni ciana riu ciana kaka ndatiga uyu mukuru first born na ithe na muhiki mathi swimming riu kaka kangiga rucio tigaga yuka kuonio bica-ini kuria marari swimming kuria kuganirwo na nyina munini mamu munini mwana wakwa reke ngwire Monica agaruruka hau ni urona mwana akugarurukite okaga wira-ini koria ngukite kurora andu kana mari okuo ni nyina arera uguo ndariraga ngarira wiki iyo ri ifuatite ri agithamba ngimuria Jeff wethamba rucini rukari kwathi tene uguo kijira nani ta makadira amenya hindi mwana ingiririe nginya igu nake arona nyu ti undu muhana ti undu muyi ni no madathi muyi horo wamo aroka kanjira ati mamu
haya ngimuria akiuria na mutumia ungi hau wa butiki kari kurathi mwanake we tigana na maundu na ndira mwana wa 6 class 6 nende arikia junior secondary kiria ni arenda ku join junior arenda ku join junior mwana wakwa ri kumbe aratwarwo Nyeri araneanwo Nyeri macemanie na mami munini amutware na Nyuki National sijui etagwo ndu ni ndathie no ni ndonire t-shirt ni agurirwo ngina t-shirt ya green ya kupaki icio ciao agiuka ni riu mwana aranyona hana riri mwana okaga nginya Sunday agoka akarugama nyumba murango-ini andu mari okuo ngamuria Jeff ndukuria baba ni akundugitheirie kanyama haria kai ngihana ta ndaguruka hau mai mathani okire nona andu aya matire mathi mucii ko mamu ni okire buroti ni ndarwara no ndirathi wira ndiu ni mwana mamu ni erirwo ni sister yako uyu mukuru ndakwirwo no mundu ni akuagira kundu kana akahoteka na ndu kuria kora oya makinya uthio korere mwana waku ewe ni mamu okire ni nguthi gwa cifu ngamwira uria kurathie na mbere cifu akinjira thie kwa children's right ndathie gwa children's right ri akinjira ucio ni mwana wire wa mwite awikara nai na riu ri hatire na kihoto au tondu na ngithie kurugama igoti-ini akuga arenda guikara na kindu kiria ungimuhota ri ni ithe arege kumuthomi hindi yo no umunyitithie riu ngiona riu ngitikira riu we itikira kuragia andu mahana atia andu mahana atia hindi yo ni maguka mathiko mucii macucu mena baba nie ndiguka nguka mbere no ni njui ni maroka mathi mamu hau ni wanjuririe atiriri ucio ni mena sister yakwa ciakwa nicio cianjuririe ndakuria atiriri ucio ni mwana urarera kana ni munikire no tondu ahuragira nginya cucu we thimu akamuria andu mari oku andu nia ni muru ni urona ni mwana uri kurakuria ni andu nia ndaturaga na ruo mwana ucio no acokire ngimuini o kahora no ndirageria ndirenda kumute no ndirageria kumuhokia ngiguaga ruo niguo twaika aka junior secondary riu ndagugitwarwo boarding baba akire na mbia na muikie na mbia mwana wakwa agitwarwo junior secondary agutwarwo ni ithe na mami munini na mami we munini ndio cukuru kuria aratwarwo no ri njui ni utha ni okanjira ni ndirathi boarding ngimwira niguo wega riu ni ndakena to ni ambehera kahiga kanini ri nako ri ni karoka gakanjuria atiriri he babanga ni aciria gucenjia kahiki ya ni ciana ni imenyire ithe ni akona ni kuria giki ndi akwira giki 6 the raici ri ano we character she the few ati ni aciria gucenjia kahiki ni aciria gucenjia kahiki tondu amwona ku ku hau thiini hau kiria wira-ini hau wira-ini gwake thiini nui customer fati guikara nja customer wana thiini ni kiareka muhiki ni kiareka nini ndathire visit ni ya mwana uyu rita ria mbere riu igua ciana ikiuria ndiri haya Jeff uyu ni mama yako na uyu mwingine uko na mama wawili mwana ucio ni aguthoma ndangithoma tondu akwambiriria gwiciria uhoro wake ciuria icio arorio ni ciana no ndamukinyagira nigetha amenye ndirio mamu wao haya nie ni ndaturirwo hindi yo ndakorire muhiki ucio hau wira-ini ndamurumire uri kuri uyu ko wife ngimwira ko kwi undu gwika ni muthuri ndakuheire kia wega mwana wako mutigane nake tondu na mwana uyu ona ingigakua kana ngo ndi muguruki ngorobara ndi muguruki ariugaga uria ni mamu wao kana mwana ucio riria agakua to no agakua rugano-ini akandikwo ari wa Wambui ndakandikwo ari waku koguo muthuri ndakwiyotiga mwana muthuri anjeri ati ona by the way ona niwe agira mathi nake Nairobi muthuri riu niguo anjira ngimwira na nie ngiguthithia ite ciari hau ngimwira jaribu
kama ni mwanamke ni ume nake daume ni ume uyo ni ore haro ya mbere ndanarua ndanathi kurumana ni mathire nake kama guthi nake iti ni ndiragenyithio gacinga nyone uria ngwika ndurithio riu ni guturithio biu muhikire ndamatiathire na mwanare matiathire ngimwena ni aume riu mwanake ni arauma ni getha ho na ni ngigucia murango ngimumira akimirwo ngihinga koguo akigera na thutha na ni ngithi haria wira-ini hakwa ngioya banga ngimwiroka kuja enduretwo ni ukurwa tauni kuja riu mwiroreirwo gicanjama riu ona andu matiramenya uria kurathie tondu ni Sunday andu matihingura wira muno ni ngukite kuhagira mboco tondu hagira gutuku giuka muthuri ri ndagunda akinyita kana gaka kanini riu twari nako hau kairitu agitigana na story icio riu ndio ni muthenya ucio niguo mamuoka no ndoethire ha ndathire ha amenya ndacoka hwaini muthuri akunyandikira message akanjira ati na usalimie mam good night na nyuma haroku no nionire negwiciria ndireciria horo wa ungithie kurwira muthuri kurwira mukwe muhiki muthuri onaga wina bata nake ni tugigitiga watigare tuikarangite ri tugikara nitugucoka no we tabari ikyo taborugame tondu riu ni tunyitire gacinga riu ni ria kaigana riu ni ria kaigana riu ona nganire ndiugara riria ganda kana ni ria gatano ni ngucoka ku nyumba iriku nyumba iyo iraraga hiki na ti umwe na ti eri ni ngucoka riu ni ngutwira matua ma mwisho ria mwisho ume kuu ri area mwisho riu hatari riu gucoka ringi ria mwisho kuma pio nikio rauga wi single ri wau kwathire atia waumire niki ndaure story wiki tondu riu angikorwo ni witikirire gwika waifu ri ni oi kuringana na muthuri uyu uri uragitutariria ni kiumbani gia biui ni oi character ciake riu andu hagikinyaga ukauga giki ni kiumbani ni tareke ndiikarire guku gwakwa ciana ciakwa inenehe ni uguo kiumbana anogania agatiga akorwo agakua kiumbana ni rwake wai ni kiguthi ugicokaga riu ni ugucoka riu ri mundu ni enda ukora ugacoka anganduka utuite matua biu ngiuka ngitugicoka no twacoka no ri ngimuria atiriri wa mbere ri muiritu uyu gaka ka cukuru ni mwatiganire nako akijania na thaici tutire nake ni turahitani na ni arekondete muiritu ucio na thimu na muiritu uyu akauga no anjurage tondu ni njiguaga wiru makoragwo nake na muthuri uyu ni ungitiga ko wife riu gaka ni kangi tondu njiguaga wi no haria ndacoka riu ni ndacoka na ngucoka njikare wiki cigana 3 riu hau niho tugutiganira biu ndacoka ri ni arathie ni ndirona maundu make ndaracenjia tondu mundu gutura umuheaga maundu na ndagace time na ndagace ngiona uyu ni urimu na ndikwamba guthama ngiamba kurara wira-ini wakwa ndari na gasto karia ndakomagia mwana ge kanini hau niho tuguthie gukoma na ciana gaka kairitu kahe gatikire boarding gaka kairitu na kahe ndakahoyagira kwa gukoma kwa mwanake wa cukuru riu kanyumba kau ni ka mbao kena nginya marima turarara tukinaina utuku na ni mwarega kuinuka muthuri ona ndanginoga akimwetha kana akuhurira thimu akuria wiku ukiuri mugima ndangikuria wiku tugiikara wiki igiri ngimwira ni ngugire indo ciakwa itanagira indo ri ni okite akera kahiga akakanyitira mateka gakiuma cukuru agakoria urenda guikara guku kana kianda gwake kahiga kiuga gakwenda guthikia gwake kianda riu to ni aramenya ni ngunguite uritu wacia na ndingihota guikara itari na ciana kau kahi kauga magiuka riu agiuka store kuu ndaigaga indo ni kurutania indo agipakaga indo cia mwana riu ndona okaingira ri ni ngiuma riko ngithie na hau nyunjuri
Kahega kirogwa gakimwe mimi baba sitaki kwenda huko, nataka kukaa na mama. Akinyitaga shinga agithia kihinga wira agikuruka. Indo cia nyumba ndio cia thamagio igitwaragwo ku igitwaragwo riria haria ndamwirine ni ngugira indo ciakwa ri ndakorire nyumba igiferi haria ngukora rucora haha ni agurite ucwadi kuni kwari ni kuria ici muno koguo ni mathia kurora ni metanaga hwaini koguo kwina ucwa ni ndakorire ucwadi ndakora ndaumire yo nyumba ihenya ngicoka wira-ini ndiriria muire ngitua ni ngugira indo akinjira ni ndige oko wiritwo gakua ni kuragwo ukoragwo ni ndingikuria kiuria agitugikara thi akinjira bibiu werira guthi ngimura ni nderira guthi na ni ndigacoka ni nduite matua makwa enough is enough ndakuraga uguo niwe wandutithirie indo ciakwa Monica nyumba iria ciatigarite indo taiti no ndangĩgikuire na tuthafuria na ki akinjira hau nja na akihinga nyumba yake ni ngigita ngari ikinguira riu haria mwana nake ri ni acoka kuri ni uyu wi cukuru uyu munene ni ambia kuhega story o tugitheka yani makome upeni muno nani tugitheka hau tugitheka akanjira atiriri akihingisha na mĩario akinjira kumbe ni mathiete gukoma na baba wao rujini na muhiki uyu ko wife kai ati muhiki akingimuria ati unasema nini wewe akinjira agimura ati Jeff unajua venye unasema mimi nililipiwa rujini ya nyumba ya 1500 baba na nani wakalipa ya 2000 hindi yo kaire tugaka kanini ni arakoya magathi nako gwake na ndingikimugiria gaka kanini gakwa ringi makarara na nini kamwendete na ni ithe niho ndakokire rucini rumwe gakinjia atiriri nikambitaga goka muthenya mathia nginya nake muthenya akinjia mam nimepata kwa babaku kona auntie ngimwambia ati auntie alikuwa mtumia anatwala naye ila kiwira akimulia auntie alikuwa anafanya nini alikuwa kwa kitanda ya baba akifanya nini baba ameniambia ni auntie yake icio ngemeria ndiatinda neire riu haha nguka kunyitirwo ni ruo kaire tunogokire mathietio nako kurara gaukaga njia twina gahiga kagakuru riu twokiraga na utuku thaa 10 Friday ndokira thaa 10 nigetha nduge thie thoko riu ndokira na mwana uyu tene ndiremonetie wira ni moe kuruga nginya mandathi kairitu gakire mam ebu tulirara wapi na baba na hindi okena miaka ino 3 gakahiri gakihiwa kumwira atiriri mulirara kwa shosho hapana kwa baba hapana tulirara kwa nani kwa kairitu gaka gacukuru kai ni ndakwira ni cabaci ndarugaga maithori mwambiriria gutata hau ndaikaraga uguo nginya ndarikia ngaikara uguo ngarira kahiga gakinjira atiri gaka gakuru mam tiga kurira ringi hiyo itakuja kuisha mwana ucio ni arona ruo ruria ndina ruo ni itakuja kuisha ngethi kwe brother yake muthenya uyu ungi ngimura unganirie muru wa nyukwa 1 2 3 aonie ciana rucio ni turenda gukona ciana njega tondu mwana riria aracio agacitwara gukwathia agakwahikia na ndaguka na onelio ni brother yake ni etikirire no hari arera brother yake ati ni arenda tucoka brother yake akinjira ati ona mundu uyu arauga ndarutite mote na harika kwanyu ngimura ndirenda ni ndirogete gukwira horo wacia ni agutuma thutha uyu kana gaka ge 5 agakera ati ahikia athuri aria tukoragwo na arume aria tukoragwo nao kai matandeithagia akera mwana agiuka akinjuria ati mam kwani ulipata mzee ngirugo atiriri ajuria atia baba ameniuliza ati kwani arume aria mukoragwo nao kama taguteithagia gakinjira gakigamba ni ngiki twari na mwanake ungi hau no mwanake ucio ni wauga ni tukoragwo nake na ni tutikuo nake
tondu na ciana icio no mwana ucio kiuria kiria njuria kwani ulipata Mutu. mzee tondu matire mona ndehete Ni mundu ndeto cia kuhe ciana. ndeto cia kwira ciana andu magira ciana riu haha nguka gutiga wira ri riu riu ndige wira riu biu okire ngihura kahi gaka ndiendaga kuhura ciana muno tondu onaga ringi ndina marakara no hure ciana uru ngikera Sam fanya hivi nigetha tutikainuke tucereirwo uguo turacererwo ri ni ndendaga kurugira ciana ici kindu kingi gukira indo ici cia mukawa ndo manona nocio mararia koguo ndwathiaga kuruga kindu kingi different hwaini ngimwira tupike mandazi na Jeff wewe uchonge viazi niyo guthitha waru na kahiu karia gathitha ga karati kire no ihito iye imwe ikimenya we guti undu wi gitwara kihi kingi na kugugira iria au kari au kiria githie kwa babao akimutuma to spinach hau agakererwo na nie ndiamugiragia tondu na wira ini cia turaga hau hake wira ni acitigagira na agathie ringi private no kuria ni kwa nyina utiri mutu tondu ndamwirite andeithagirie ciana ono ko ni mutu akinjira thinga koma na arume nyone mutu kau ni ndeihuririe koguo mutu ndigetie ciana ni ciakwa riu kahe ngagiuka atengerete ngimuria Sam nilikwambia aje uliniambia nichoke viazi alafu kaenda wapi nikapeleka nani Victor kuchukua maziwa nginyita mwana ngihura kamwiko gakiunika riu tondu mwana niona ni ndimwendete muno ri na ni anyendete ri athire heithe riu ithe atuire ndahura mwana niki ni undu wa kumutuma agituma uyu mukuru akimuria tathi uria maitugu ahurira mwana ki ngimura ndamuhurira mahaitia no cio wari undu muiganu wa gwitikira tiguo akijira akimwira aca thio muria ringi ahurira mwana mahaitia mariku gaka nako ngikoria ati tathi muria ndifatie kuhura mwana agiuka aihuritie no ni tuiguite fununu akiuga ni arihura mwana ki uyu turuga mandathi nake niho nyumbite na gutiri ni gutinda nyumbite ni ona ngai matuini ni uyu uguo agitukora na mwanake akinjuria ndiratuma no gacoka cokia atia riu nie ni indo ndirathambia cia hwaini ndatiga ndathambia indo ciakwa ciothe ndeatumana ukauga atia ngimwira atiriri tatero ucio acokere ndifatie gutuma mwana ngimwira tara mwana mundu oka nake tamwire acokere uria ndimwirire kana gagikiheana rugano akimuria atiri kwa nini unadanganya itira ukandie kuhenania riu ni acoka mwana-ini na ni riu akinjira atiriri uguo niguo kuremetwo ni kuga ngimuria atiriri ndifati kuhura mwana ningi no nginya heane undu in details ndifati kuheana undu in details sawa ngimwira ndake ngwire na ritwike ria mbere na ria muthia ukandumira mwana ndurandumire mwana uramuria rume aria makoragwo na mukama matindeithagia enough is enough ni ndugacoke kundumira mwana ruto ni arenda kuonia mundu uyu gutirio niwe kusema ri agithie kuninga ri mwanake waikarire sturu akenyora kirugamana nake akimunyita guoko mwanake akenyita uyu muthuri akenyita mwanake ndageciragia ni kamundu kahuthu mwanake amunyitirie ugu akimuingiria ngingo ha kimwira ndakwira atiriri mundurume uyu niwe ndahikirie mutumia mu maraya uyu riu makirwa makiambi kugambana ni nani ngiuga mbu andu makihura tondu haro ino ni nenehire uyu ndarenda kumuhura mwanake no uyu ni arenda kumuhura tondu ena grudge nake mwana uyu ni tuonaga niwe wari darasha ya gukinyiria undu uriku ucio andu magiuka makiuga ati ona ni urahurwo okire kwa mutumia gwika atia na ni mutumia ufatie kumukora gwake wira wa mutumia niki arauria ndarihagira nyumba indo iria ndigiire mbere cia nyumba cia mukawa ni andihirie ciothe koguo gutiri kindu ndina kio giake license ni ndirihagira gutiri kindu akurihagira akimuhura makirwa andu makimatithekania uri akiuga ni mukanyita hurwo muko ni mukumenya ni mwana kya kimwira atiriri uyu muhurwo munyumbi
akimwira nie ngukuhura ta mwana ni uhure ta mwana ni ni ukumenya twina noti ni dio haria hanene icio nicio ciugo na ndio ciugo mbere ya ciana ciakwa ciothe ithatu ciaha akigira nduri akithie agioka okari akigira banga rucora ruria india kura umiraga na ruo muthenya ni undu akiinuka hwaini gaka kahurwo ri niko gagutengera kanjire atiriri mam si upote umekuja kuuawa na baba ruga kagaka gaka kahuru ndigo kwahurite ni ndaingirire kwa murutwo nyumba next tondu twari na tufroti twa kiria twa guikara ni arutwo ngingira next riu hau niho ahurire murata we thimu akimwira toka na hana narua uke riu hau niho marutire indo ciakwa cia wira ciothe wira wako ukiharagana ugu na nduthitange ngihurira ndari na namba ya kofuru ngimuhurira thimu riu ndigiuma ni thaa ithatu cia utuku na borithi i haraihu ngimuhurira thimu akinjira ndungihota gukinya borithi thaa ici ngimwira ndingihota guka tondu ena enja na banga riu muthuri arikia gwika skando yothe ri oire ciana agithie borithi mena murata we wake mwana aguthie kirogwo ngari ni atiriri gaka ka ndahura ukiulizwa na polisi useme mimi nilikuwa na mti ni ndiuma na banga niuma na muti wa kwigitira riu mathi kuria makirwo kana kwina mundu wina kiria wina evidence yondu uriku ka kwina muira akiuga muira ni mwana muborithi akimwira mwana ndagituika thiuke na muira akiuga acio me hau matingiruta wira to ni arata mutumia othe akirwo yo riria ukona muira ndaiganeire ni arenda kunyitithia mwanake uyu no ni ndakungweta mwanake ni acokirio nake akinyitwo ni ndaruga ndi gukirugite na ngagira indo ni ndoka the following day dead indo ciakwa ciathira the following muthenya uyu ngioya ciana ngithi Nairobi nyambe njeherie ciana icono na meciria-ini mau tondu acioya mathi borithi ri macokire magikuruka nacio gwake kahi gaka kanene ni kanjiraga atiriri mam no mjue mangi ndanaumaria kuma ira riu nginya riria mwana ucio anyonire ri ni amakire tondu ni arona mbica iriku kana gaka kanini riu ikarangire ukona riu ni hindi karambiriria kwaria tondu ni kanyona karia nako ndahurite ri ni kararegera ithe gatigoke ndikahure ringi ngigatumanira ngimwira tathiwire ng'ani ukianywe cai tondu matinywete cai ni ndiamuririe na ona umuthi na ndawire ndigakoria tondu ni nyona kari kihingo kia maundu macio no ciana ri haria thutha mutheri ri ni ndohoreirwo ni baba wao tondu kana gaka nduite ithe ga second born na gaka kairitu ri maturagwo ni rurira ndauma kuria kahiga kanduite baba wao ri akirwara maguru ndakinyaga nginya thi muthuri aranjira atiriri tura ururagia ciana nake agutura kugiaga mwana ucio ndamuthecithirie cindano mwaka mugima arathie akarorwo gutire murimu akirwo ati ni murwaru arthritis mwana arathie na ndira ndirakinya thi ni ruo maguru ni migambo iria yaguka we ndathire kwi brother yake ngimuthaitha tukithie gwi baba wao na baba agitikira akiohora ciana agithinja makirianira na ciana akiohora ciana na ni ciahonire ciana citikona thina ona uriku ona sad ni ahurire thimu akinjuria Kamau ari okwe wanjira ari okungwenda ukumenya ni ahuragira thimu na akanjuria ciana cihana atia ni oyaga undu ucio no ritu riu wathire naku ni wahinga wira wathi uturaga naku ni ndahinga wira ni ndahoya mam ni anjira ni riu nginya cibu ni manjariria andu ni merutira manjokerie wira oha no ni ndirenda gucokia wira haha tondu ni ndirenda kuheria mbica ino ya ciana iriku ndirarera ki niki giki ndirarera niki giki ndirarera
nĩ ndĩrauga nĩ wĩra nĩ wĩra na nĩ ũrateithia ciana ici ciakwa nĩki ndĩrarera mwana ũyũ akandwĩkĩra magerio thutha mũtheri mwana ũyũ nĩ ndĩrenda ũkona agĩũka gwĩ ithe akamwĩra ehe baba ndĩrenda ũno atĩ ũndũ baba ũyũ angĩmũikaria thĩ amũtare na mwana amũthikĩre tondũ nĩwe ithe na ndakona ithe ũngĩ nĩguo no rĩu haha mũgũtũra tũgũtũra tũburugana mom nĩ anjĩrire ũgakua wĩra ũcio waku hau rĩu nĩ ndaamua rĩu nĩ ngũthama ndirĩ ona kĩ nĩ ndĩrarĩhaga rũni nĩ ndoete karũni kangĩ gakwa ndiarĩkie koguo na ndiakorirwo ndĩkĩtio na ndangĩtũmĩrwo message ingĩhũragĩrwo thimũ thaa ici ndirĩ naki ndirĩ rĩu ndũrĩ mbere na thutha nona kũrĩa gũtikwo fruit ya andũ koguo ũrahota kuona mbeca ciaku ikipu inyue na ciana kĩ ũguo ndauma kuu ndathire banana ngĩkombora ngĩruta wĩra ngĩandĩkwo wĩra handũ bushĩrĩ-inĩ no rĩ ndĩrainũka thaa 4 ciana no hithirie rĩu twathiĩ nginya ũyũ mũkũrũ tondũ aikaraga gwakwa agĩcoka cukuru rĩ nĩ hĩndĩ ĩno kũrauraga kĩbura kĩnene hĩndĩ ĩno thukuru yatindĩkwo rĩu kwauraga ndona thukuru yatindĩkwo ngakena tondũ ndirĩ na mbeca cia gũtwara ciana kĩ thukuru gaka kene gakũrũ gacoka cukuru rĩ ngĩkera ũthiĩ ũtwarwo Nyamakĩma ũrĩhĩrwo nĩ brother ya baba wao ĩkoragwo hau nake rĩu tondũ ĩrĩ akĩhũrĩra baba wao thimũ akĩmwĩra he Jeff haha ũkwenda atĩa nĩ ũramũrĩhĩra fare mwĩre okorwo ndarĩ na fare rĩ acoke kwĩ nyina akarĩhĩrwo ngari nginya rĩrĩa nyina akona mbia mwana ambirie kũrĩra kana kau karĩhĩirwo tondũ ndiarĩ na mbeca karĩhĩirwo nĩ gakazini gake ga sister ũyũ nĩ rwakuire nĩko ndahũrĩire ngĩmwĩra ndirĩ mbeca ũrĩhĩre mwana tondũ no nginya athiĩ kĩ thukuru ũguo auma cukuru rĩu aroraga kwa ithe athiaga gwa ithe tondũ nona nĩwe ũramũthomithia ũcio ndagĩaga kwĩbuka kũmũthomithia tondũ nĩwe wamũtwarire tũtũ tũngĩ rĩ nĩ niĩ ngiginyanaga natuo kana gaka ge 6 rĩ ndigũgatwara cukuru hĩndĩ ĩyo ndiagatwarire ndirĩ mbeca ndagigarire na mwana ũcio mũciĩ ndathiĩ thukuru rĩ ndĩrerwo no ndutire 10,000 ciao marĩ erĩ na ndirĩ uniform ndirĩ mabuku koguo ciana icio ndĩrenda 20 wĩra harĩa rĩ ngĩona ciana ici ciakwa nĩ ndĩranogia ũrĩa ũraikara nacio na ti wega tondũ mũndũ nĩ mũndũ tukĩrehana igũrũ na mũhiki ũcio wanyandĩkĩte ngĩtiga wĩra ndaikara nyũmba rĩ nĩguo ndonire thiĩ kwa my sister ndatigia ciringi 200 ngĩona maya mathira na Ngai no twĩyũragire tukue hakiri cigĩũka ngĩhũrĩra brother-inĩ ũrĩa wakwa ndoĩ nĩ ndokire Nairobi ndoĩ story ĩno yothe akĩnjũria Wambui ũtũraga Nairobi na ndũngĩnjĩra maũndũ marĩa macio mothe ũragerera ta wĩcirie ũndũ ũngĩ nĩguo ndoire ciana ngĩthiĩ gwa sister yakwa first born ndarĩ mũthuri nĩ apacire 2020 ndathiĩ rĩ ngĩona wĩra kũu na wĩra nguona wa nyũmba wa kũinũkaga brother ũyũ agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ brother-inĩ rũ gĩra indo sister ciakwa igĩrĩ cikĩte na kũu koguo mwene arĩ mũthuri ũmwe ndarĩ mũthuri ũyũ nĩwe wanjĩrire tagĩra indo icio na akĩrĩha ngari indo ngĩtwara kũu nĩo macokire magĩikara thĩ na mũtumia wake sister yakwa magĩthiĩ cukuru makĩhenania atĩ nĩ ndorire na ngĩmatigĩra mwana koguo mwana no nginya aingĩre kĩ thukuru aingĩrire na rĩtwa rĩao cukuru kũrĩa athomaga rĩu wĩna gaka kau gathomagĩra kwa hiyo sister rĩu gaka gathomagĩra kwa my sister rĩu nona matinarĩhio kũrĩa nginya thome na andũ kairĩtu rĩ gabatiĩ gũkorwo kena tharĩ PP1 mwaka ũcio mũgima gatinathoma rĩu mũikaraga na kairĩtu tuikaraga na kairĩtu nĩ hĩndĩ karaingĩrire cukuru na mũikaraga kũ tuikaraga Othaya na nĩkĩ wĩkaga Othaya thaa ici gũtirĩ ũndũ ndĩreka tondũ thiaga kũria wĩra tondũ thiaga niĩ nĩ njĩraga nĩ njũragia niĩ nĩ thiaga kũria wĩra mũndũ agakũrora ũguo agakũria ũrenda wĩra we kweri tamaka ndũhana kwandĩkwo tondũ kairĩri we naguo
riri ndinaguo niguo ndiroragia ona niguo ndiroragia niguo ndiroragia muthuri ungi uhuragira thimu wari ndari customer yake kamwe ni njethaga wira na ngetha biu tondu ndingenda kuigua no ndurehoyaga no riu ri urathie kuria wira mundu agakurora akara kinjira tugutumithire indangari turoge tukuhake cokothi wanga uhane wina thina no nindirikanaga he ciugo rimwe ni followaga kiria Bishop Ben Kienge akauga ati no wone mundu ena riri wicirie ndari na thina no mundu ucio angikuhingukira ngoro ringi no umuhe ciringi 100 cikorwo ni ciramuteithia gwake ni gukuruga gitunguru na dauma akiena sikio na dauma akiena rule ni ndathamire ngiuga atiriri ndigwitura kwa my sister na ici ni ciana no irenda guthoma gaka ni kana karenda ku join secondary a junior secondary next year ngutura haha ndingitura haha no nginya nyumagare ngethe wira riu niguo ndaumire kuu ngiuka uthaya ndikoragwo na kana gaka ona mandike ritwo gatigare cukuru tondu ndirikitie kuriha fees riu uthaya wikaga atia ni kibarua kiria kiaumira ni kibarua kiria kiaumira na ndungiona tondu urathie nginya kuria mundu kuhura nguo akona totako kumutunya nginya muthuri itonduka ya guthakara wi muthaka muingi uyu wi ni ukumutunya nginya muthuri riu rimwe ndihingagira nyumba kana wana gitunyana aca sijawai no ucio ni undu itangienda nginya ndagika yakwa ya mwisho na nikio ndiakwiraga mundu ni aturaga na ironda ngoro ndare njui ndire ndahona na niguo ndiraugaga tau no mucemanie na mundu na ni mundurume tondu we mundu ni mundu na ngamuhe namba ndikwa kumuhe namba na tukaria thiku 2-3 muthenya uria akahurira thimu njigwe ngoro yakwa ndirenda kuoya thimu iyo wake twarikania nake hau twarikanirie nake hau tondu ni ngoragwo na ironda icio thiini wakwa ni njiguaga ndina ironda nyingi thiini wakwa ironda cinduraga iguru riria maundu maria mothe ngerere na ndukana na niguo njiguire mundu ungi akiuga ndukanage ona he show wekite ya mutumia wa ikarite miaka 18 kihiko-ini augire atumia makomaga mbirira-ini na ironda cia ngoro niguo ugaga riu umuthi uyu Monica hendi ndenda nginya kwiruta muoyo ni uria ngereire maundu maya na ciana ici maundu macio ndakomia ki mbirira-ini atumia makomagia ruo mbirira-ini atumia makomagia ruo mbirira-ini riu ringi ni ukuga ati ndiguka riu uge ati ndoka kwe metha ya kagoni woka kwiyanika ni ruo ruria mundu akona ruo urenda urume ruo rume na ni njira Ngai muthenya uria ngona mbi na ni njirigagire no ngagia no ngathi counseling ruo rwakwa rume kiundu kiu tau ni tuikaraga na ciana nyumba ukaigua makwira mama we usijali tutakujengia nyumba yewe we usijali ciana iria ni irona we usijali tutakujengia nyumba gaka kangi na gogefa gakanjira mimi ndanunua fridge nona ciana icio ni irageria gukuonia atiri ni cirona ni ciramenya tondu mwana ucio wakwa gaka kagefa ni ka affectirwo muno ni mbare iyo kare kanoru nginya keragwo ni gakuhura thaici mwana ucio ni affectirwo ni maundu macio ni muhinju thaici fiu ucio ri wikaraga kwa yosi na ati ndariaga ariaga wega fiu tondu my brother ini ru aikaragwa sister yakwa utari muthuri nake brother ini ru makamurihira cukuru taguo na ndio ararihirwo cukuru ki no nani ni mekagicua ni ndona igana ngamurihira raji cukuru raji cukuru iri hago igana gathoni wa mucomba twika wega muno tondu ni umaheaga irio tukariha ciringi 20 o muthenya dunia ajiraga atiriri mam ahurira thimu we unajua tap tweet inaonyesha na zero to ni gathama muri gathimurikago
ndakiria wa umelipa pesa ngamwira ati indirarihire Sam we ndukanareke nie thie raini-ini njonoke agite irio ndakwira ingirira ingirira kairitu kena miaka igana kairitu kena miaka 5 na riu ge PP1 na mwana ucio mwaka ucio wothe ndathomire ye PP1 wina miaka igana ndina miaka 35 riu ngurie uthaya ri tondu wacoka uthayana nikuo muiriguo atura ri ari oku ndarekoragwo kuu anga ni athamirie agithie Thika ni kwahurirwo transfer na wathi uthaya niki riu urathie kuu tondu ni urona ni uikaine no wone wira ringi na ni kundu woi riu ni uguthie ringi ukera mundu ndacokire guku korio kamutano kanangana ukona mutumia ni akuhetwo matharu wathi ukarugira mwana ungi ni akuhe kamutu wathi ukarugira mwana riu ni gukombora komborete ni gukombora ngomborete no ri hana kirenti ruona tie kuri anaki no tuhingiirwo nyumba wena ndereciritie gutigithia mwana cukuru tugicoke kwi mukuru mucie ugwikatia na rent ni ndigenda kuona giconoko ya gwetio mbeca ni landlord mwalimu ungithie cukuru ngimande ni ndonire 2,500 my sister agithia gikomba handu 2,500 akindumira uyu marihagira kana cukuru kahi akindumira akinjira ngithingira mwalimu atiri mwalimu reke ngwire ukiona mundu agithie na bara ndukana mutwire ringi no unyone huo uge ni kunana nite kurega kuriha mbeca cia mwana cukuru no ni kwaga ni na ngugite mwana ndaguthie ndaguka cukuru mwalimu akinjira mundu ni eyaragio karehaga igana ngimura ni tondu ra understandaga mbere na kana karia kana kori ni kandengeretie birth certificate ciake ndio kuria ciathire gacagaca-ini no yakura riu ni mwana ri ni ahurira thimu mam twetio birth certificate ni undu wa KIPSEA ngimwira hurira baba umurie bathie iko akimuhurira ni tutiaranagiria nake no ni maragia na ciana akimutumira akimwira uria maitugu ni wathire namba riu kariraga gakanjuria ati mam ndigwika kigeranio urenda njokere ngihuria murata wakwa thimu ngimwira uria mundu angihura ona ndiari kwi bathi ngimania ndina stress bathi ya mwana ri ni orire ndiukurieri akinjira thii kwa huduma ni ukuheo bathi uge ni kura yorire wega ndaciarire mwana ucio ku ngithie haria ndoire bathi no ni makindihirie ciringi 1,000 ndugitumira mwana birth certificate to deadline yari Friday yona 1,000 ni ndaigite hakurihera kana cukuru rimwe ni ndiyuragia bata wa mwanake ahenie muiritu acoke amugererie minyamaro eno yothe bata niki niki mundu angeinaga muthuri kuherithia mutumia kana mutumia kuherithia muthuri wake what do you gain ona ntukieherere hari muthuri kuherithia mutumia ungeinaga ki riria waherithia ciana ciaku nimwe ni ciuria mundu eyuragia ikaga anja your own children ati mutumia waku aroka haha kuririra kamera-ini tondu mwana guthoma ki your own children we ciarire ndikiwe no ndiwe but anyway na uthaya ri uthaya ungiruta wira uriku umuthi uyu wa Jeff ingikugurira mutu bufa imwe ya chapo na mutu wa curu na sukari no witikire kwambiriria thi ururie kuri andu a mijengo na niguo ndireciiragia njikete nyambiririe kuruga chapo barabara-ini tugure bufa imwe ya mutu na maguta wambiririe thi tondu wanambiriria thi no karugama wambiririe thi uthi wiyakite ukaiga kamukawa ndukaconoke guthi bara-ini ware githeri giaku hau are you ready
ndere ndiraona kametha he mundu uraheire kametha mwanake arahe kabodi ndiratumithia na 450 riu ndiratigetie kugura njiko na rugio na riu araheire kametha na gasturu ga kuigirira njiko riu na muiritu murata wakwa ni uranjitite ira uria ngwirite anjohere mwana anjuria ukwihingira nyumba kinya ri ndiamwe ni ndirarigwo uria ngwika ndire njiko ndire riu hindi yo ndiatara ndire njiko na ndire kiria rugio koguo ri ndiratara uhoro wa mutu ni ndirona no thi ngomberwo mwe nduka-ini na neyo riu niguo ndiramwiraga atiri reke thie ni nguka tukambiriria ruciu riu niguo ndireciragia tondu nona wathie gutinda ukiuria reta riu last year mweri wa ndandikitwo wira wa nyumba kwa mundu mutumia uria ndathire gwake tondu ndatwarirwo gwake ni muiritu wake ri twikaranga ri athekaga akanjuria atiriri nui nie ndareheirwo we ngirigwo mundu wa tauni arehwo gicagi gwika atia ni akuhotana na ndogo ati akimaka ni amakire muno family yo turaikarire nayo mieri 3 na ona mwanake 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 ajiraga ati kai Wambui wathie no rahana atari wa guku gwitu ngimwira no nginya ngethere ciana tondu ciana ici citigutura kwa my sister ni ndirenda kana gaka woe mwana njoe mwana sister ino yakwa nona ndiri muthuri ciana ici ni irenda mwana ni arenda gugathoma uyu ungi ni grade 7 yaraingira gwika atia haya reke twike mathabu mahuthu njiko ni mbeca cigana turorete tukero ni 700 rugio ni mbeca cigana kan mana matandatu kindu ta kiu ona nitukiuga icio ciari ni 2,000 mutu nuthu bufa twambie na nuthu bufa dio mbaga mutu umwe ni kindu 1k 115 mutu bando imwe 1500 icio ni 35 twiriu turugamire 35 maguta rita 5 rita 5 mbeca na faragu ni ngiri na ki ona ni tuge 1800 ha riu turugamire 5,000 riu twi 5,000 niki kingi ati tagaga fashion riu ruga fashion ga gwikira na kuhumbira ona 6,000 Wambui no ikoigane kwambiriria wira ni cikundigana haya mwirereri mutumia uyu no nginya tumuteithie no nginya lazima tumsaidie we ni ngiruta ngiri we ngiri Salome ndeithia ngiri eroreri yakwa kuria guothe muri kila mtu 500 tuteithie mutumia uyu ambiririe she's willing kwambiriria thi na athurire mwe mutiikaga wega na angikorwo he muthuri urerorera cwino tondu atumia ni aingi meroragira shows akuhe muthuri wirororagira cwino please wathie kuri arata aku athuri rimwe mutiikaga wega ndirauga ni nyuothe no aingi anyu mutiikaga wega hindi ya mwarua na mutumia waku umenya tigithukania ciana na bara ya mutumia waku uraheria ciana ciaku niki ati ni ukiheria nyina riu uherie ciana ciaku iriri ugakura tondu gutura withambaga Jose ndugutura wi murungaru uguo ri toni ugakura ri ukaroro no tondu ni gugakinya handu ku reverse ciana irio ngiarorire twike nicio irakurera igakurora atia tondu ni ukeremwo muthenya umwe ni ringi ukorererwo ni murimu tondu ni ukoraga nduri kana maithori maya mutumia uyu waku ararira makuri ri ukaroro no tondu gutura we mwana Kenya rari uromba hiki Meru Murang'a na Nyeri na kuria kungi ukaroro no ni wi uragia kiuria ki in your mind mutumia uyu akoya runi agoka mwake agatwika ndangikara nyumba iyo ni kwaga thayu anyway twagutigira Ngai kana atia uria ne tumutigire Ngai ni akamutwira cira
kuratuikire we should not judge. Anyway, rugano rwa mundu gwitwo Irene ni mwaruigwa. I'm very sure kwina atumia aingi maragerera mathina ta macio. Irene towe no haria yumiritie kwaria ona ng'ano tecio wanacigua nyingi metha-ini, na nie nyendaga riria such mutumia ta ucio ka tukamucenjeria kamuturire, even if it's the smallest way we can. Haha turenda ngiri 6 tu ambiririe kurugira chapu bara, ni mundu wina kio, Ngai ni akumuteithia, ni akumurera, acokie mukawa uri ari naguo ahote kurera twana twake. So Wambui ni ugutuhe namba yaku ya thimu. Namba yaku ya thimu ni iriku? 0704 47 7881. So misokere ringi 0704 47 7881. na menya arume mendete atumia mararira tawe tondu maramenya we vulnerable, koguo no makuhenie ihenya muno. Ihinda ria gwikora uhenetio ni ungi na gutige na ciana ingi igiri ni very fast and very easy, koguo be careful. Hena ingi meguguka na tha no hekiria mundu arenda. Ndukithomete lesson ni nimenyete. All right. Wambui gutire mbura yuraga na ndikie? Rutire ni njui uguo. Na ya thina ni kiaga. Na riua ria wega ri ikambiriria ni uhoyaga we wa kanitha uriku? Dia Deliverance. Ukuria mundu athiaga bora ni gwitikia Ngai na kumuhoya, no riua ria thina ni rithiraga. Nithiraga na ndirigathira, na twana tunduga tutirike tondu nituo kirathimo gia kimigio kirathimo kira kinene muno uraumire na kio kihiko-ini kiu na gitingiigananio na kindu kingi. Rona ndireciragia guthie Saudi, ndiracoka ndirauga ndiguthie. Ni tonete rugano rwa mutumia uria wathiete miaka 10 uria waukiria kigura broti 11 augaga ungikorwo wina kaundu guku Kenya urekira ciana ciaku ikira guku. Ndacoka ndona ciana ici nona itire mwana uyu itire kwega uyu na ni ndathie gwika atia gucitigana kuna ndoete nginya birth certificate ndigetha thie. No ngacoka ngaikara ngecokera ngauga ciana ici ciakwa ri ikaruta ku igacokaniririo no riu nona taru ci mwenya utiri wina uri ungi. No kare karege 6 karanjira ati mam na ujue mimi nikimaliza grade 6 kai huku nakuja mimi sikai huku na no uguo tondu gakwenda guikara na nyina. Haya, so mwiroreri reke tugarure muturire wa mutumia uyu o hanini tu, tumugurire jiko, rugio, mutu wa ngano na maguta. Niki kingi tuga na gabeceni ga gwikira chapu, ona ni tumuongerere gathamosi akaruga cai akiruga chapu ri ona gacai no ararugira hau. So tumuteithiririe, we ndarenda kuheo ati heaga mbeca no, arenda tu kuheo jeki ambiririe wira na ni akuruta tondu anakiruta. So namba yake ni tukwandikire hau screen-ini hau uguo, Irene Wambui igwe thomaga Irene Wambui Njoroge. Tumuteithiririe acokie kawira kau gake. Wambui ungikanathie urathimwo ni Ngai ukoya mutumia umwe tu ugakorwo na thina toyu wari naguo ukamuteithia in the smallest way possible na akerugamia. Twatambia kawega uguo tuthi tutambitie tuwega tukuyura thi yothe twike a better place to live in. So tukwendithiria wega na Wambui he kiugo auga angikanagia mbeca ni agathi counseling. Tukorwo we uratwirorera no ni we mutaramu wa counseling na no uteithiririe mutumia uyu utekumurihia. Nituonete andu marerutira gwika pro bono, tariu ni turiga gukorwo na wakiri uria ndegwa uria urateithiririe muthuri uria uraturaga njera ohetwo maisha aramuheana bure, motungata make aramaheana bure. And by the way, Wanyeki is now a free man. Ni ahereirio thitango ciothe. He's now a free man. Atugacokeria Ngai ngatho ni undu wake, atugacokeria ndegwa kiroko ndegwa ni undu wa kumuhe utungata. Nawe wahota we mutaramu wa
counseling. Mutumia uyu muteithie. Session 4-5 ri ni ciganite atuike wa kuhona na irugamie ringi nawe Ngai akurathimire wira ucio urutaga. So we uhigireire na counseling, please reach out to this lady. The counseling ona ni ahuthire no iko na thimu ona thithitiguo. Yeah, so mwiroreri please ngakwihoya na gitio kinene muno aikoni wikite counseling teithiriria mutumia uyu onawe utekite na ni uri kiheo gia gutarana ri mwaririe umwire ciugo 2-3 words heal. Ciugo ni cihonagia kana ikamomora, we uhuthire ciugo cia kuhonia kumuhonia. So thank you so much Wambui ni guka na kwiiturura na kwaria na Ngai ni agukuhe utheri. No gutumira njira na kundumira no ukuge utheri no ukuhota guthomithia ciana ciaku na ni gathoma na irikie na ni ikona mawira mega na ni gagutungata wi mukuru. Na ndugakua utonete ciana cia ciana ciaku. Amen. Na nduguturira thina na riria ringi ugaikara metha-ini no ukariraga ni gukena ti kuhinyiririka. Nake muthuri ucio agwikire macio mothe tiga nake, tiga let go. Ona waturo mukuite gutigacenjia uriekire gutigacenjia niwe ucenjie uge andu manona maundu maritu na Ngai akimateithia gutura. Mutigire Ngai ni makarihania na Ngai kuria makarihania nake no murekie nigetha uhote gutura. We nawe wigagwo ri we ko waifu wa Wambui na ari angi mwana iguri to ni muona mutumia uyu agikwo matharau maria mothe arekwo ni undu waku ri ni utaraga wahanda muti haha wa mboco ndukagetha mbembe, ni utaraga wahanda waru ndukagetha ngwaci. Ruo urahanda maithori macio ararira onawe no ukamarira na ni ukamarira no ukamarira na ruo ruingi muno makiria wamenya ni kurihio urarihio maria wanarirania. We withunure riu wiinie riu niwe witopu siku ya kulipa itafika tondu Ngai witu ari maita macio ni ari tha na ni ari kihoto. So we kula raha, fanya kenye unataka, tukanana, andika message, fanya kenye unataka, iba Bwana wenyewe, siku yako itafika. Hapa duniani tu itafika. Tugukinya hau njitagwo metha ya Kagoni kana Monica Kagoni. Atwina mundu gwitwo Faragu na Faragu gukihoka wona utheri ndugutiga Wambui uria wako. Tugukinya hau miroreri, thank you so much ni guturumirira na thank you so much ni gutusubscribera na thank you so much ni guturaikira video ino. No wende kwaraniria na ithuĩ twandikire email nitukwandikire house screen ini kana ungiona WhatsApp niyo huthu namba ya WhatsApp house screen ini. Thank you so much, ugiye na ihinda riega.